honors. Thank you very much. Yes. Thank you very much, ladies and gentlemen, right, for giving me this opportunity, yes, to be the one to welcome our very own. So ladies and gentlemen, if you are ready, please rise up on our feet and let us welcome our very own Kaimbaga 001, T-Master 002, Zebu Institute 01, Zegot 001, Getaro 003, Dental Formula 001. Kaimbaga 1, Kaimbaga 001, Goat number 1, the Goat, Joey, Zebu, Gen Z, leader of Gen Z 002, Getugati 003, yes, Wangare 001, yes, hey, and now Archbishop, yes, His Grace, His Eminence, yes, our own Kaimbaga, yes, in 0 minutes. Welcome our very own in 5, 4, 3, 2. Top Shota 001. Godfowl. The gentleman, the therapist, yes, the one and only Kwambaye 003. Oh my goodness. Arato Wangare 001. Karibu sana. We have missed you so much. We are so honored to having the only station that God has really blessed to have an Archbishop. Wow. His Grace. Wow. We are honored. Tikuagerera muno. Na niguo twitohio tureto tuhu. Ngai akona ni kwagereire ati ithui ni tugukorwo twina the man of God. Yes. Maguta ma gikiro kia Archbishop all the way from my county Nyandarua. Heish. Wangare 001, Daktari mwenyewe is in the building. Wapi kelele? Aha, na unajua nagojewa UK. Wow. Congratulations. Niko na kachai. Hebu tupe. Ameficha visa kwa mfuko wa kanyamaza kama maji ya mtungi. Lakini nikaibiwa kasiri. Ndio. Anaenda UK. Oh my. Akirete Dagirona. Tedara menyore kurathie. Amen. Ithune twaerire. Iyo ni chai yangu. No ithe tware kuona no ithuaya. Tore itungati. Weka mawe. Iyo ni ingine mwesese. Ni mbaya. Hey, karibu sana. Thank you muno. My darling friend. Karibu, good to see you. Nashukuru sana. Hey, Ngai yako menyereire. Hey, ndwaro karibu ningi we mwacheche. Hey, you are looking amazing. Ni ngoretwo ngithikiriria cai. Mwathani. Na kejugete maita meri matatu. Na ni ngoretwo ndi mundu utakete muno. Ni mundu wa majeshi mkuu. Abatejago. Ni orosio. Ni seyo roje no kagaruti. Mkuu wa majeshi mkuu. Abatejago. Ni ndana mkuu wa majeshi yetu ate rais ni twagutuma udiwere mwana ucio. Ati thakana. Imagine no ratumo. Mwana ucio kwa Gikuyu. Gira ndaro no ratumo. Na ratumo kuru. Uriwe wathire yo.
ndio moya ndio netorengerwo mundu rucunje giake no menya we baba ugacoka ugatumwo kwi muru ndikora ni nyweri amuko sawa mwena wana baba gikinya gutumwo kuri ni tutike kari na kiriki kwena demo dokupio kinya ndo magero baba akari biso to my level imagine fororire muthogothanu na ni horo wake kira gwitu gwitu 10 minutes from Kaibaga kwaje kuma haituri no hau reke ngwire atha ucio ndirawonete mbere-ini muno no hare ndirona ire cai-ini na mutarire wa cai wa thenema ĩyo ate kuisha maneno nijitaigua makosa makalala mkamesesi katumwa kwenye jangri dosi mtoto lake makosa niturore na kumuthi kafu cai ũngĩkoragwo ũguo ingĩnyua maita matatũ ũhoro ũcio nĩ ũtheketie mũno reke njuge kuma twatigana-rĩ Ngai no andeithagia ngakorwo ngĩmũrũmĩrĩra. Thank you. Oh, that's so kind. Mũndũ weherire within my reach nĩ Tracy ũcio ndimuonaga no inyuĩ nĩ ngũkĩona ũrĩa mũreka tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩraikarĩte itarĩ mwega mĩhuko haya ũngĩkona ndatunguha ndirĩ kĩndũ na nĩwongerera ikaire mwe decimal 2 nĩ kuongerera ngĩtunguha nĩ kuona mũhuko ndũrĩ kĩndũ no wona ndĩna kũhinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩyo ũkamenya hena indo wĩyumĩrie rĩu niĩ hau ndorete cainĩ ndamete TV-inĩ hakwa ngĩrorera andũ marakena ngĩona haha hena mbavu hena majembe ye ndonire mbavu ngĩrorarora ngĩona arĩa mararia waraugĩrĩria marakenerera ngĩona mũndũ wa mawe nĩakĩongererwo mawe na mbaru iria igwĩte inũka nacio ithatũ ndoragia ciriuma rĩ ndorete ũguo gĩtĩre tũkĩrĩrwo mbaru irarĩrwo kũrĩ ngĩkuana nĩ gũtirĩ ũndũ ningĩ ũngenetie tondũ I cannot imagine that ndingĩhota kũ-imagine na ngĩũria ngĩũria thuri tweroreire nao atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũthoni kekĩrĩte atĩ makĩnjĩra ici nĩ nguo ciake rĩu cia kwĩyumĩria hau nona macerebu me hau igũrũ mothe nĩ moing'ang'i cia mũthako ũyũ ngĩmũne mũthako nĩkĩ makĩnjĩra ngaodi bet anga ngundi anga something dodi ngĩmũria arabu nawe dodi-inĩ yangĩgũthirwo hau makĩnjĩra ucio ũgũrona ekĩrĩte nĩguo ikaraga hĩndĩ ĩno aku ngĩmũranire rothe tũkoragwo nake atakĩrĩa kĩro makĩnjĩra nĩwe wĩkagĩrĩrwo ũguo muonaga ũkĩte kanitha kana show yaku-rĩ nĩwe tu ekagĩrĩrwo ũguo ona ithuĩ ndĩrĩa muona ũrĩa muonaga ũrayendire gĩtĩo nao atĩ nĩwe tu akibishop wĩkagĩrĩte maguta mũndũ ndakoragwo ũguo akorwo ithĩo akĩnjĩra sasa oh my god akwĩtaga ũcara gwaka njĩra atĩrĩrĩ nĩ kuonania baby top rĩ nĩ atigire gũkua gĩtĩo Nairobi nĩ ũndũ wa jamu no imagine mũndũ gĩtĩo gĩa kiro 100 jamu-inĩ emetha igũrũ rĩ aicaite kũgũrũ kũmwe gũkũ ngĩraina nakuo rĩ coka ũkona handĩ ona kamũinĩre kau video atĩ nĩ ũĩ ka dancing kehotumia maikagia njohero mwena ũyũ ĩgaikio mũno na ũkona te kuma mwena ũmwe so ĩkaguthwo na thutha wetagwo gũtwaka nĩkuo gũtwaka nĩ maũndũ maingĩ ũrĩtie akĩũria gwathi ndarĩ gĩtĩo kĩa andũ aingĩ Nairobi nĩaregire kĩnyona gĩtĩo ti kĩaga jamu nĩ rĩu kwĩna challenges nyingĩ mũno ngĩkua gĩtĩo gũkũ wathira kĩnyona ngĩme ũguo niĩ harĩtio nĩ gĩtĩo rĩu ndĩenda kwanjia kũndigwo na gĩtĩo kĩu wiki ũgĩtuanga ndirĩkuaga gĩtĩo Nairobi tondũ warũgarũgire na warĩ na kabenderarĩ ũgĩkenera kũhotwo gwitũ ithuĩ andũ a mbavu-rĩ twaiguire ũru mũno akaingĩra ringi-inĩ no kaingĩra nginya igũrũ no ũcoka ũgeka press conference
atoya analysis wa methako tena analysis kutariria tagi makoni ate hiyo ngumi ya kwanza ingine kama alikosea juu ingekuwa chini, yani analyst wa ugenetie muno atema kuno kudigaga acha ndire na uru thina ni ate guota icio ri no mucokie mwambe mungurire na Facebook nyano ndamira na kara na kofia ya haha na muthegi na muthegi na riu twathie dodi na odi riu ni ngwenda kuhoya undu umwe mathako mau meguthio mangiri ito tutire kirikitie na inyui tutigugutiga ithuĩ turathi nawe kwa mwatha cruise ni tuguthie US no guku ri ni ithuĩ andu ambavu ri no nginya tungane na inyui amajembe rĩngĩ kumena weru chamani awe very good mtaona weka mawe ni mbaya hiyo ni ingine mwecece hiyo ni yakwa kina mbaya muthikabu munene ni uthukite thutha uyu no hanini no nyumba ya muthikabu ĩ mumo mũingĩ mũno yes from the first son from the firstborn is a Gen Z yes in Dublin there's another one now the real proper Gen Z the Zebu 001 this is Zebu 002 and now there's another one that we went for the Mbero. Yes. That's you know munene ni ageragia. No nginya ko we mwecece. I said it queen of TikTok. The queen of TikTok. Ni munene. Karibu sana. Riu ri, ngeithi cia mbere nyambe nguhe. Ndero kugeithia muno na mheshimiwa Jakoya. Ndagithika. Ona twaria nake ndi haha. Oh, nice. Na njira kugeithia. Ndagithika. Na njira ni ari ukanjorua. Oh, nice. Karibu sana. Anacheka tu. You know he's a very happy guy. Oh, I would be really humble to host him. Nero interact nake. Asha. Ayo nitakuletea hapa. Thank you. He's my friend. Yes. Friend of my family. Yes. Friend of my kids. Yes. Ona kahika ugakwa kanini kene mire nake. Kamasha. Geteko Brave and Jakoya tu. Wow. Aga katika wakiri. Wow. Na kawaja kwa na mwira gathi wa bici gwake mahuro bisha na ikarire gite kia senior council. Wow. Undu ucio kimukinyirire. Ndio ndamura ndoka kuri we. Karibu. Na jina salimia huyo madam sana. Nimesalimika sana. Na geithia thikireria itu. Yes. Na njira no arahoya kura. No ararugama. Riu haha ndecira ta mangiteithane muno na ithaka wa Jane. No mahotane muno. Ngwenda gukurekia kwa ithaka. Otorea mone no majenzi aratemera tumeto kwe muri omwe. Ige mudigo. Iri nani ndagutuma. Ujirire wa ithaka. Etikira kurugama na ruti pate. Akarekie munene wa mumea wa mumea hata ugatuika minister ini ndoya na makigano yona hau mheshimu aragi horo wa hore ti atene muhuthiri acha aragi horo na continent ile ikoragwo thini wa ihutiri yes na hau he guteithia nginya murimi kando na munyui na dawa yes so we shall think about him aikoro kiundu kiu kara ikoni ya gugituika minister yangiheo ku Lance Nyandarua minister wa Nyandarua environment Nyandarua gukoro ministry o nyene kigo Nyandarua kwa ministry agriculture ni karibu rĩu ndagikinyiria ngeithi icio na nyingi from the church kuma kuri bishop wito Wanjiru yes na we had very many good things you have done right kuma hedo tonete ni about 3 weeks yes ni twamurite mu bishop umwe na turare nake guku Friday aratuhe nyimbo na turagoca muno Bishop Sami K yes turakorwo twamukunura turacoka turagia na githomo kinene kia Diboras yes we saw that our priest atumia ciothe yes and we had a very big crowd right na muthama urakorwo muthama muno mwega muno turacoka turagia na kuordain athuri a kanitha ira Sunday I mean Sunday we had a good time yes so I have been busy and I have been good and you're looking very healthy thank you and very very healthy thank you very much I love seeing you in that element thank you karibu niri gucokia ngatho muno na kuri inyui holding the show well ona kuri kuhendere ritu ati wonekana ningi Rwanda kigari ati handu ningi wikira bara
ati na ndoge maya de tonyike jitu ciaku ati tutire to kufundithia gukira bara ati yakagana kanya mukara ga kwihurutira o mukira wa bara tose ngani kuroga wa kwihurutira tene kwepuruiza tene kali ciara wina thonyike bro guku na tone ciene kwendete muno ciajagia nani Gai sabaratisha rago ici ora kia jari mucembe no thu ona Brandon na Martin yes kona mutu sere kuma mathi kuria ndarenda gutuigua ndarenda kwaria kuma Sunday ndo igire sai igire sai yes ate present yako kulino ate amoere anatu gadeba avera mahu gadeba sitima saiba you're just crazy the president ate oyo wewe na mtu hiyo aliyesha kiona pakinya Singapore oyo mkulio oya kana ate igore to kinya Singapore Nakacoka gathi hambere cai-inĩ wake rĩ akuga atĩ Ngai nĩ ararĩ irio mwe arauga watuta Ngai we mwene arĩ irio mwe Wamekinaĩ akakorwo kanitha wĩra mĩaka 10 ona arahũra 10 I could not see the relevance ndinona relevance no ndĩraugania tondũ ti ni Ngai rĩ ndingĩkararia ndikuugĩte ũguo Ngai nĩ aririe ndĩrathikĩrĩria mawoni ma cai atiga Bishop mũnene arĩria mĩrahu niĩ ndĩigire maũndũ mau ũcio cai wanyu rĩ ucio cai wanyu ena thĩna nĩ tũkwenda twĩke NDC gũtuo kana mũnyamũ ũyũ ninwo kana ũthiĩ na mbere cai ũyũ rĩ ai anyway Ngai akĩrĩ mwega nĩakũrĩ time ya funny things ona korwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe nĩ twakĩũrĩrwo mũmbunge witũ Mheshimiwa Kĩaraho no ũcio nĩ immediate neighbor wakwa na even member kũrĩa njiarĩtwo mũmbunge waku na mami nĩ akĩrĩ ũmwe arĩa mamũthurire no mami atbocire kuma gũkwe mũrwaru nginya Nyandarua maita matatũ nĩ ũndũ wa andũ atatũ endaga gũthura Mheshimiwa Kĩaraho na Badilisha the governor na Methu ona governor gĩtũmi gĩa gũkaumire na hakuhĩ na kwa Turukana nĩgetha oke tondũ wa ndũgũ yao na mũkũrũ then my kijana my friend Honorable Senator Matejago nĩ njamba njega mũno nĩ njamba itũ nĩgire nginya kiuga mathiko-inĩ atĩ nĩ yageririe mũno ũrĩa kũnyingata tondũ ndarũgamĩte Senator kũu rĩu atĩ yaugire nĩ eraga Honorable Gachagua atĩ ndĩekire othe ingĩhota kweheria Njei gũkũ kũnyagania Njei akauga atĩrĩrĩ atĩ ahũthirie njĩra mũbio ya kũnjambia atĩ oragia andũ atĩrĩrĩ niĩ jeje ngĩmwĩra mũhonoke no mũhonoke ngĩmwĩra mũkũrathi mũno wa thimo ngĩmwĩra nĩ mũgakinya igũrũ nĩ mũgakinya akiuga othe niĩ ngĩmwĩra mũhonoke no mũhonoke makiuga ca niĩ ngĩmwĩra mũgathi igũrũ nĩ mũkaingĩra makiuga ca no mũkona Ngai makiuga ca makiuga nĩ mũkwĩhĩngĩca mũno gũthura mũndũ ũcio tondũ mwamũthura athiĩ mbunge mũtikona Ngai tondũ ndarĩmwĩraga na mũtikahonoka tondũ ndarĩmwĩraga mũtikahoya ĩkai ũguo inyitikanaga na mũndũ ũcio kũmũthura athiĩ kanitha reke aikare kuo kĩguo na niĩ rĩ niĩ itakĩmuonia muoyo ngũmuonia marĩa matetere ngũmuonia ingĩre Senate niĩ nĩngũingĩra kũnjĩka maũndũ na nĩ aragĩkire na nĩ aragĩkire karau rĩu ũraugĩte niĩ ndingĩka tondũ mũhonoku we nĩ agĩtigire ũtarĩ mũhonoku ona ndingĩenda honoke kĩikare o ũguo nĩ areka wega ndĩgũhonoka tiga kũhonoka akenjwo nderu aikare ũguo niĩ ndonire Nyandarua for Nyandarua atwana kĩa ndaiguĩte ona nĩ tũthure JJ no ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ tũratũhonokia tũmwe wĩra ũngĩ wake tũramũkĩra wĩra ũngĩ wake gathuri nĩ kuya kanjire ũguo kanjingatio wĩra Nyandarua ndagire meri ya kararia rĩ nderia mũcabara wakwa tũbatei tũthiĩ tũrĩ
Tukinya makayini. Tukiyoka. Kana ndakira thaisi gona it was well done. Yes. I had to leave him and bless him to go that way. Na ni areka wega. Na ndurenda honoke. Asa. Tokuthi uru. Ruriro tugona. We. Naikarire hau. Hati njamba icio na kuu. Tore mekagira mitha. Na mukamaka mai mabaraka. Eni. Na makaga ihenya. Yes. Eyo ni mundu gutwa muheshimu wa oimire Limuru. Agicoma katalitha nginya flyover. Agumite bado ari ujogano. Ona kiro fly agereire pepe. Tagwo mwathi. Muheshimu. Enya taki. Ndotacio mangihonoka ri. Rori ni ukunyitana. Ukunyitana. Matonyitirire. Now. Yes, they are good gentlemen. Reke huti or what how we left. Yes. Na mundu ria bomagira Bible ari o haha. Our foundation was Isaiah chapter 3 verse number 2. Yes. Na tondu kofia na mwarikia komeona riu no ndute. Mundu itatonetwo gwikirite muone rinenda hiki. Na gira kuruta shati no sawa ona no muonire. Acha muthika munene ona kunywa brief. Nike Iko shida. Arĩndũ wekĩrire. Rĩu no out of order. Rĩu na indo ingĩ no ndute rĩu. Wĩra wacio nĩ wathira. Oh my. Rĩu rĩ. Ngũciria atĩrĩrĩ. Isaiah chapter 3. Nĩ tũkũgũrũkĩra gũkũ. We actually missed to laugh. To bũrũri ũyũ twaga kũtheka nĩ tũkũgũrũka. Maũndũ nĩ merĩ, you are either happy or you go nuts. Isaiah chapter 3 verse number 2. Andũ marandĩka atĩ mĩthogo atuĩka ikare o kũu kwa Waing'a. Hoyagĩra. Nĩ arire andũ a Nyandarua. Mwahutia Jehima mũthure ma. Inyuĩ mutikahoerwo nĩ mũndũ, mutikonio kwa Ngai na mutikahonoka. Na rĩu nĩ areka. Tondũ niĩ nĩ ndamwĩra niĩ ngĩmwĩra ũguo inyuĩ mũgethi mũtingĩhonoka. Ngĩmwĩra tũthiĩ kwa Ngai mũtingĩtĩkĩra. Ũrĩa mwĩraga mũgathiĩ-rĩ mũtike gũkĩmũthĩnia mũndũ. Reke ikare kũrĩa. Na ũguo Njamba ĩyo nĩ ahũthĩrĩte philosophy nditũ mũno. Tondũ yonekire rauga wega. Na nĩ ĩrarũgama ĩkararama. Rĩu ũrĩa augaga ĩyo nĩ ĩgwĩka to ti honoku-rĩ. Nĩguo ĩrekire. Ĩrarũgama ĩkera mũndũ chukua kopi. Ni kama mtoto alika watoto wako, lakini hata hivyo siku wapi egatugeria mũno. Nyandarua is the talk of the world. Yeah, we are trending at number 1. Hatuogopi. Na rĩu-rĩ, rĩu Ngai no gũtũteithia ũrĩa gũikara thutha ũyũ, tondũ kũu no gwitũ tũgũkĩmenya nũ gũthurwo rĩngĩ. Na hatuogopi. Tunawaheshimu sana. Lakini hatuogopi. But that's the way to go. That's the way to go. Yes. We have to put some demarcations. Yes. Tigo guote yo ndironete wikirite ya odire. Andamiro ndirona nĩ iranyitanĩte bottom, lower and up. Bottom up. Iyo nĩ kĩndũ gĩtagwo apron kind of. Yothe ndĩrĩ njohero handũ tĩkinyĩte. Yes. Na iyo no yo nguo ĩrĩa nditũ mũno ũngĩkorwo nayo mũtũrĩre-inĩ. Now you start taking my philosophy. Now ũngĩkorwo na nguo ĩyo in your mind. Yes. At life yaku ihana apron-rĩ, you don't have demarcations. Yeah. Haria thuru ari kinyete na haria shati kinyete, the blower and meaning upper and lower ni nyitanu. That can be a very big confusion of life. Life ituragio is strong ne demarcations. Gukinyia haha guganiria haha nginyia haha. Na wadreda gucoka o haria twaririe uhoro wa riri athuri athĩnjĩri korwo mũndũ gwĩtwo city master nĩ akinyĩte ho na wagweta athuri ndĩyũĩ kana nĩ ũronete makĩhũrwo na tiangasi Gĩthũngũri. Nĩ ndĩronete. Very good. Na nĩ tũkuona ũhoro ũcio Ritalon. Na ndĩrona mũthii wa Njoroge nĩ aria handũ-inĩ hao na kau kigoci na mundu gwitwo Elibo wa Legacy Hotel kuria Mucatha ni mekuingirira uhoro ucio. Athuri matiugagiriria, athuri matiaragia muno, ni moi gukira na wakira ri ukona mwana nginya waku akirite ri umenyera ria cukari kana kuhekania maguta maku, something bad is happening. So I think mahoi-ini ma handu hothe haitaganagio na ihoero ri all the time I have been with you and the rest of the time I was not here. Ni ngoretwo ngira andu kumenyagirira indo icio
na kumenyagirira andu acio Yes. kana wa kanitha wanyu etagwo mufea kana ni mukurino kana ni mu PC kana mu priesthood kana ni muidi we korwo nduthomaga kuo ri tigana kuo thi na korwo ni we thomaga ri aria ina leadership mureke bice na wakorwo ni ndo ithira muri we always respect them. They are our brothers. Ithe turucoro Ibrahim etiguo na rewe mekaga ri it is not necessarily our problem. Na wathuri akiama ri tondu guo niguo mari ri na kirira kiao na unduire wao ri angikorwo ti crime mareka ri kana ihoero riao riria rirutagirwo mburi iria irutagwo muthuri mugikuyu atuike niguo kurekwo ri there's no need of going to demolish the altar. There is no need to demolish the altar. No, you should not. You should not. If it is to be demolished, sit down with them. Nigetha mere nyumba ino etharagio atia taru mundu mo uhenagio no ndikiuria ri ithuĩ kanitha citu kungingira bunda ri ithuĩ tũngĩingĩra bunda kanitha citũ rĩ tũngĩeheria bunda ĩyo na tũcoke tũhoe kũngĩingĩra ngũrwe rĩ tũngĩeheria ngũrwe ĩyo na twanjĩrĩrie kũhoya no gwa ithĩramu rĩ nyamũ ĩyo ĩngĩingĩra njĩragwo nĩ mũndũ na ndiũĩ kana nĩ maĩ wĩtĩkia ũndũ wĩtĩkĩrĩtie nyũmba ĩyo gũtuĩka ihoro rĩngĩ nĩrĩo matharagia na nĩ njĩragwo nĩ arimbo no nĩ ndĩkĩũria arata akwa arĩa ithĩramu arata akwa na ahunjia ao I ask them kana ũguo nĩ ma atĩ ngũrwe yaingĩra mũthigiti nĩ ũgwati mũnene mũno ĩngĩtambĩrĩre nginya harĩa muhunjia wa kana mutarani wa waragiria ri kana urochambuga witikia ri ndangihota gwika igongona riu ringi kwi ngurwe so now athuri akiama kire gutuma wone makinegena ri ni aria mauma ho athuri ni mathamagia mwaki tondu na njire thamaga tondu ithuĩ twake kanitha toria witu ngai ari tutithie twake gathenduru no tugathama tucoke tugithi haria turaka but nobody tutingitikiria mundu akanitha ungi akigutharia priesthood tutingitikiria sasa ona we mwene ndungiuma mso uthi momore muithira mwete tone ugambagia gikengeo hanyu ukihura muthigiti ucio you cannot do that. Those people magiro hane turenda gwika uri na ha tukio uri that can be discussed na kigongona githamio no gitiheragio na matinga ihasha gitiheragio na njire kigongona githamio to kiru athuri cio memoira maingi muno ni hari andu matari references na ndire na thina nogu generation ya ihori they cia andu me below 35 they don't know anything uhoro ya athuri asa they don't know anything about faith. They don't know anything about altar. Nikirona andu makinegenania ati uguo auga atia tondu ona yu mwana tumia ri wetaruo ngineneha uri ona nehete ri na ugatuika legend thini wa bururi ri a living legend an existing power ugithi uguthite uthiete unenehete ri ni maundu ungitigira muno ni undu uria warutirwo na kwi maundu mangi utangitikira gwika muthoni wa kirumba you will never be an elder ungithurwo kanitha kwanyu tugukuhe maritwa mau magitio athuri akanitha makiruka manuri rugamaga ungituika shifo no atuika muthuri no tu adundu cia thuri na matua ma thuri no ukuhiriria macira mao na matongoria you can never be an elder tondu hingitio ni muthuri elder automatically ona ni rude bishop my wife is not a bishop as I cannot be no atuikire hindi wenge na matua makwa tondu gwakwa ni njathanaga tutingi bishop ithuiri ni mutumia kwa ndagikira nguo mwena uria na ni uyu no cio ni mutugo wakwa tikiro hodera rioro wakio ni gwakwa to ni ngurigwo muno riria tugucoka twirane atia nake in my feelings this is not a cancel man marafa urugaga hati mwathani ni ngurigwo muno tungitinde na mutumia wakwa ni bishop coke tuinuke tutuike bishop nyumba ni ria turihitania turiambiririe na Mikai kana na Humu kana na baba na Habakuku you see it can be a problem I cannot marry a teacher if I am a teacher ni ndirauga ni hakwa nje gitawa drokasi tondu mehithaniro hithanagirwo ri mwarimu wothe nio kuma guthukuru tha cigana ukigera muhango wa kandu wire mwarimu mutumia aku kura wacererwo ri ni kuria tondu umako confuse bara yokagira hau ni njwe wira hario thirire ni njwe umire wira and I have seen it ndanona tumia mathuri ao tia hujia no ni na mutumia ucio muhujia muthuri kere haria thutha na mutumia niwe munene akamukoma haria thutha he mutumia mudakorire kundu nja ya bururi akihujia haria thutha kiugo haro wa Jeremia Jeremia ekire na akimuthira kamura tigama nine na Humu wati kwira gro nyumba tige mucene ndoragia maundu maya akamura igangania let me finish preaching preach ta kwerania agathira mbere kugati na kamuride kai riria atwikire ni agutweka munene nigetha na Humu andu akamara wewe abori oro amuride kai we mwene tondu tumumenye tondu cio ari oro akena ndarora wega ni roti cio ni roti akuru mutumia
Atumia kule mhujiari. Wewe sio. Acha afanye. Ama msupport afanye. You bring down too many issues iko itakia. Kwa hivyo in the real line mbakokona tamasho mathuri tacio. Whether you are attached or detached. Just let them done the right way. Number 2, na hane hodera ndatoigire. Are tunataka kemwe nigetha mundu ura wa mohoroke na ndake nitoke time ya gutheka. And I want to move now. Isaiah chapter 3 verse 2. We are on the runway. Isaiah on chapter 3 Isaiah from verse 2. Isaiah 3:2. Yes. Ona amehererie mundu wothe wi hinya na mundu waita na muciri na munabii na muraguri na muthuri wa kiama na munene wa athigari 50 na mundu uria mutiku na muheani kirira na muthingi wa ithitu ona mundu mugomugi. Tabikiriria ati andu acio riria Ngai akenda kunina in society or in community itharagio na riria Ngai eheria andu acio na nikwenda munyita wega. Thaicire ithuĩ tũtirĩ mathingira marĩa marĩ kuo kigo cenjirie kuma 1952 nĩ rĩndũ matwarire ithamĩrio magĩthiĩ ithamĩrio rĩ mathingira marĩa marĩ kuo makehera. Thĩna ũrĩa athuri menaguo thaa ici rĩ nĩ wa kũninwo nĩ wa kweherio atĩ tondũ nĩ mũkehereria athuri. Nĩ athuri aingĩ mũthenya ũyũ maronera toro kĩnyũthi makĩenjwo he handũ Mansaimoi athiaga na njĩra ya Kiambu na hau ĩtagwo Thĩndĩgua he andå anjĩraga nĩ athiaga caruni na athiĩ-rĩ akĩnjaga kaũndũ arathomire na athuri na hau athuri mena matukũ mahoreire na mena mbia ona mũndũ ũcio arogamia BMW aingĩre kĩnyũthi no Saimo akanjĩra most of the time akoraga athuri ta atatũ metoro ngamuria metũkometio nĩkĩ atĩ marathondekwo magũrũ magĩkwo pendi magĩkwo pendi ũguo-rĩ akoma tondũ hau nĩ honera toro inegena rĩrĩa rĩ nyũmba kũu athuri makirie kũninwo ona mũthuri ũcio acoka okĩra tondũ wa mĩaka nĩ mũndũ wa mĩaka 65 70-rĩ okĩra akarora ũguo agetia tropical kĩnyũthi twara tũthuiti tũrĩa ekũmumunya wakora mũthuri ũcio handũ etia mũtwe na thubu agacoka hau agaikaragwo nake no aramumunya thuiti-rĩ na ũrĩa aranyua thubu na mũtwe-rĩ nĩ tathakara mendi nginya kwĩnyihĩria mũtwe ũcio kwĩnyihĩria mũtwe tarĩ wa mũkĩri mathĩna marĩa arĩcirie hathithire ũgatĩ mũkĩheria athuri taya tũreheria tukiheria thinjiri taria kanitho kinyite thaa ici na kanitho ni gutire ngai ni aroretwo ne watabirwo hali ya hewa makona rere kanitha-ini ona maramenya arauga ku ngai arauga Ethiopia mutaona manyunyu ya Mungu bana metoka aria oge madagitari iyo maratitire mugomo ira manathi Kenyatta. Can you imagine riu tatara ni igana tũrathi tweheretie tũrĩa gatatũ haria mũgatigĩrwo Ngai ti mũkĩgu nĩoĩ pillars ni tondu ni njakangĩte rĩrĩa ndarĩ mwanake rĩ na thutha ũngĩaka gwakwa rĩ nĩ ndonire mabundi ũrĩa maohaga nyũmba atĩ nginya thaa ici ũrĩa nyũmba irenjagĩrwo mũtaro nĩ ũndũ wa kweheria clay kagenyo thaa ici gũtirĩ ũguo marenja irima makahũra pia column ikarugama nginya iguru haria nyumba irendwo macoka makamehana beam na haha thĩ nĩ njohe beam haria nyumba ĩgũikarĩra nyumba yaikarĩra iguru rĩu gũtirĩ wa gũtindĩkana. You see when you run at the pillars ici na ici nginya nyumba ĩno tũrĩ nawe ĩnyitĩtwo nĩ pillars pile mwene yakona ĩngĩ nĩ ya kũnyita beam ĩngĩ nĩ yaraiga balance ya gatagatĩ physics ciao nĩ ma balance weight ya nyumba na nĩ mathabu maya nyumba ĩgĩakwo ũguĩrĩ empty na rĩrĩa ĩkaingĩrwo nĩ ĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo life load rĩrĩa mũramuvu kũu toguo tũrathiĩ haha nyumba ĩno pillars no ikuwe life load kĩndũ kĩratindĩkwo kĩrĩ kĩrumaga nĩkĩona ngoroba ya kana ya gatano nyumba ĩkĩgwa tondũ arĩa maumanaga korogi-rĩ nĩ kaigĩrĩire weight nditũ gũkĩra life load ĩrĩa nyumba ĩno yakĩtwo. When you come to a society where all the pillars are destroyed, all of them mũteti na mũnine na rĩrĩa tũraria ruga itũ na tũkerana tũrore yũrĩ no ũkorwo mũndũ waruma andũ acio aya harĩa angĩ nao nĩ manyitana na memwena ũrĩa na njĩra ciao tũke kanitha-inĩ nĩ twatũkana nĩ twamenana amwe nĩ marahenio angĩ nĩ marahenania. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta rĩ former president erĩgĩte kuga mathiko-inĩ gũkĩrĩnyaga atĩ ithuĩ andũ a kanitha nĩ ithuĩ twekire atĩ na no ithuĩ tũtongoririe gwĩka ũũ na tũkĩona kĩu na noguo tũrorete gwĩka atĩ na twĩke ũũ nĩ tũratatha tũgũtatha gũtatha nĩ mũtathire nĩtĩragũtatha
Well done. Karibu sana na tuthikiririo muno nginya kundu gwitwo China. Nashukuru sana. Kwaja China ni andu ega muno. Guangzhou. Guangzhou. Yes. Hau ni hega muno. Can you imagine? Na ngimaretwo ngashi me Japan. Kuria kwa Toyota. Auctions cia Toyota. Thank you. Na riu ri agikoro ni andu tacio marathikiriria me Japan na China de haha ri. He mundu gota kuga to matinyendete. Oh, no way. No way. We love you. Gwiraga I salute Kikuyu wetu. Yes. Andu aitu. Oh yeah. Gwiraga ndire ndaruta wira kwa andu angi. Yes. Oh yeah, that's nice. No Gikuyu gitu. Miaka nenda miaka rudi. Na ugire ndi naguo ndutete Gikuyu-ini gitu. Athuri-ini itu. Ni andu ogi. Aciari-ini itu. Wow. Na ni nyandikite andu wira, andu aitu. No tondu ndiri mukabira ri, ni ndi thigari igiri matari a Gikuyu. Aria mako mucina, aria mako kanitha-ini tatana tamatare Gikuyu. Na ni turi house manager tari Mugikuyu. Na ni ndi secretary wakwa ni mweni Muikamba. No ugi uyu ni ndutete kundu kungi Gikuyu gitu utumaga Gikuyu gitu na kirio ni aria ni nyandikite go ni nkenagira ruriri ruru na wendo ucio wao they make me walk with pride nginya ngitorithia ngari bara andu agituma menya nini they really appreciate me and I love them aria me jaya bururi I salute you all na ni mwikite maundu mega ona kungikinyira Gikuyu gitu no kio kininanaga aingi ao manatengeria muoyo wakwa ona ngi roho wakwa na riu ngamenya ni megwikara ngano na thawani tutasonga pamoja so I salute them all. I love that. Ndo nagithine ni juti wa KU mundu gitagwo Bishop Paul Ngure na ndona mea kangethene ra kugeithia Elizabeth ari okuria London na ni wega muno ni ndona andu aingi na ni ngona nagithine sister Sabina uria etagwo Grace Chege riu undu cio ni mwega. Thank you. Riu tungicoka haria tu mari Archbishop His Grace Archbishop wa Ng'ombe ajira ngeithĩrie Archbishop Maina JJ na Gathemba na thikĩrĩria na kanitha wa Idi. Twageithĩka muno. Thank you sir. Thank you my Lord Archbishop. Yes. Thank you very much. All right. Ucio no itharaita ria Nyandarua. Oh yes. I think we should thank God. Amen. Our flags are flying high. Oh yes. Now tugukite haha tukwarĩtio horo harĩrĩ. Yes. Wa hekiugo ndigithirie tukwarĩtio horo wa gutatha. Gutatha. Now tuninirwo athuri. Tuninirwo aria ogi. Aria ogi. Tuninirwo atungatĩri. Tuninirwo atarani. Tuninirwo athingi aithitu. Andu aria maingiraga kundu magakiria ngoma. Aria twikaga deliverance. Ati ni muthia mucio urathaka maroho matharagie kioro makirumaga kioro magaitirira irio. Andu acio mokaga kuinga itundu tacio ni metagwo thingi aithitu. Macikiragio ona iria cienjeirwo thi ona iria cimite iguru. Zile ziko kwa njia panda ama njia chuka. Yote njia toka njia ingia chini ya maji na juu ya daraja zote zinafaa kusimamishwa na huyo mtu. No rĩrĩa twaga andũ acio rĩ na tuthi tutarĩte nginya ũrĩa twikire atĩ nĩ mũtarani na muoni maũndũ mũtaũri andũ acio othe rĩrĩa maga thĩinĩ wa in the society rĩ that's the end of the whole thing. Gatucoke thutha hanini Ngai ti mũkĩgu. Ngai ombire thĩ ĩno na pillars na haha nĩ ngwenda andũ manyite wega. Ngai ti mũkĩgu. Ona tigari haria ni undu wa guthomithio horo wa manners ina gukorwo spiritual ngoro yaku roho-ini waku kiroho ni ng'imari ciĩga iria ciothe ikoragwo mĩĩrĩ gũtirĩ kĩagũrirwo nduka-inĩ. Aca nĩ Ngai wombire. No harĩa mĩũmbĩre itũ kuma itunda rĩarĩo rĩ nĩ mama rĩ mama arĩa itunda akĩhe mũthee rĩ ndũ ũcio nĩwe nyina witũ. No harĩa andũ a Catholic we ũrĩ ũmwe wao mũregagĩra he maitũ Maria gũtĩ maitũ ũngĩ twagĩrĩirwo kwaga kũriganĩrwo ũrĩa kĩambi Iva no maitũ no harĩa hihi hanini ahĩtirie agĩkĩogora hanini na Ngai agĩcoka akĩmakinyĩra ni undu wa thuti tu akihia hanini no no mundu wanja wa mbere kugia mwana uria witagwo mundu nigetha tugakinyirwo ithui maito Maria ni nyina wa Kristo Jesu uria wakuire ni undu witu na tukona muoyo ni undu wake maito cio no wakuhurira thurutia and I appreciate the Catholics they do amitha ciao ciothe the way they uphold her. Thank you on their behalf. Thank you na ke hawari na ni hondu gamagirira muno kuga mukuru uyu ri ndagathia riganire tondu he maundu ekangire but when we take our mind back gucokia haria he Ngai ri ni abangite order ati ngwikira ritho haha na njikire haha
agicoka kirora mundu kuringana artistic ya kaire kana torugaga mheshimiwa ne architect architect anaga ino architecture anyita gucora nyumba ino agicora mundurume mutumia abira mundurume agikinya gwa maitho gwekira meri na ndathinikire ni guthondeka tondu Biblia ugaga ugire ni tumbe mundu hana ta ithui koguo ndarathinika akimenya gwikira iniuru ahihagie mucio Ngai ni ari iniuru agithondeka kanua agikuruka kanua gaka ndekwenda twiri akandira mundu kau agiuka kuigua-ini ikwenda iguage wega agikira meri akihana tari kiena mutwe na kanua gaka kena indo nyingi magego rurimi agikuruka agikinya githuri-ini kia mundurume agikiyuria mbavu cia kuruta wira mbavu wekama na icoka agituika icoka ciakeo yari andu angi makaria na makanyua na niguo gutoroka rugendo kanini tu. You know, there's things to na Dr. Poro tuthomaga nyamu cietagwo metaphorical na metaphorics ni cia kurorania undu uyu no uyu uri gutuika tukora gihoro uyu no ni twaumia na haha twetho ndungi ungitonya horo-ini ucio now Ngai aikoroka agithondeka mundurume na ithuĩ tondu wa mũrutĩre ũrĩa twarutirwo rĩ nĩ kũrĩ ciĩga cia mĩrĩ itũ tũtaragia ũhoro wacio na cititaragwo ta ciĩga they are not counted nĩ indo itiganĩirio affirmative action is needed here. Affirmative action Mbaya. Now you're just a darling therapist. Nĩngenaga tondu ndũkũreka ngue narua. I need that laughter. You need to appreciate me. Na nĩngenaga mũno on behalf of athikĩrĩria itũ. I also appreciate the time you give from me here. Tondu show ĩno nĩ yaku. And you can do it with anybody else you see. Na niĩ ngakena. Among many people in Kenya who are wiser than me, they can just come. But now I appreciate the way you appreciate me. Kawĩciria ciĩga imwe rĩ. Affirmative. Ira ni affirmative action. Itikana irio taturukana. No mawewe wa uma. Ado waya darwa. Jamhuri wa Sifu. Ai kaune kega. Ado waya darwa. Reke ngwire ni ndi wa Nyandarua Karinga ina ingiuga na Gikuyu ri uria thuria Gikuyu maugaga ri aya mamenagwo ni andu nundu andu matoikira maramena ri ni maugaga makintroduce maugaga thigira wakwa wiku riu ni thigira wakwa wikaimbaga Nyandarua na ndire na thina noguo tondu kwenda ciarirwo nao tukiuka ithui tukionithio ni urutani wa arimũ those samani na ndikwenda ona wandu unjiguaga windi mutwe mwega na muthuri muguku ukiritie miaka 40 na mutwe mwega ni kirathimo kinene maraguruka athuri ni stress kwaga wira athuri kunyararika kwahara ciana ni iremire guthomithika ni ngakiuga Ngai andigitie ndina mutwe mwega twina athuri aigaini ona no na ciangiri cio mathinikanite ri matubunyikite ri njiarwa ciao ri Ngai ni agaciambararia na ni kamambarario tugerekerio gukua ginya tene ati thina ginya tene God will lift your family and your mind and your hands now aria tukirutwo horo kwari tene na andu nikio ndakwira kwenda confusion ya andu kwaka kumenya demarcations tondu taru ni ndina mubuto na ndina shati murona ndi sawa ingiruta mubuto njikire iguru na shati na thĩ nduri sawa na ciothe ni njeru tutukuru by the way na ni very nice na gakofia ona ndamenya kama gakuona nikatekerwo ngiuka ngitaka kora kiratathi kia carbon ndigotwite kiramo kiu gia carbon gakuga shati itagwo tena thuru ri itagwo ate tondu cikirutirwo ni sanitize na ni sanitize ni muthira wa murutu wa wira athire gucokanĩria rutwa kia driving school ni arutaga wira munene muno ni aruta wira mwega na salute that lady na gathomithia ruto ingi wega na tukenda driving iwe korwo ati gutiri mwana okuma ndu wa mbeca cikinyanire let the person be a good driver now uguo no gujikirite ni uramenya haria demarcations ire tumufuto gukinya shati gukinya now
hindi ria wajia kuona andu ni majia kuguruka ni riria nguo cia thiini cioka iguru na ukirora rika ria Sweet Master ri rika ria kiri mekira mubuto muharuruku na tuma hanta to nawe ni tukorora kana muthuri ni ari mucibi akondo ha mucibi ngamukira na gioka Tuesday ni akoina mete yake ndikira one no coke we woe karatathi tumurore mweri umwe kana ni haka mucibi tondu guthia atiriri mibuto ya ikuruka ri mendaga cuhe ri nayo nguire ithinya kone boxa iguru riu mundu akinya ciana ini riria gethemba ri ciana cirajia kumenya ri agekora micibira ndamwiraga ni ohire tondu ciana ni cirona ithe aina mirire ri andawe ya iguru na rikona andawe no jikurukie riu arora karigo ni kiarona ithe atemetwo wothe niki atemetwo papa ni arira borithi atifuka ahuritwo na ithano tono ina mereire njira ciana thutha jikarira mwananjia kuona harega ya ni irio yoragie niki giki makorania ya mami mam dadi alikatwa na nini na timbo testa na kakoja nginya mwana gakuri unamkunywanga dawa na urameria dawa unaoshanga tondu ironda ciothe ni thambagio rĩcio nĩ gũtemwo kanga GV na kanga GV rĩngĩ gakana gakakaja gũthiĩ thukuru na boxer iria irareho nyingĩ cia arũme na cingĩra kuo rĩ nĩ irĩ digitals ciandĩkĩtwo rĩtwa kana nĩ hĩndĩ karathoma abuku ndugu ithe inamĩrĩra rĩ tondu rĩ handa bunjaga rĩ kona gĩa ndawa ya ithe nĩho karaugĩra abu ithe inamoka kama dadi ni nyama inama naona f ka bu da kabuta nĩgure cire mwana ũcio nĩkĩ arona ndakwĩna mathĩna marĩa twĩnamo rĩrĩa twaka kũririkana what was down and what was up demarcations maũndũ-inĩ maya tũraria rĩ harĩa thutha rĩ ni magiririe gukorwo makiario no tondu athungu mathie twagia freedom itu ri amaitha maitu kuma muthee Jomo Kenyatta amaitu Ndorokathi wa Ngaro wa Mwihu mama ngina amukamwa muciri andu atumia ciothe na athuri ciothe ri na aguka wanyu ri ni mageririe gututwara handu tukwamba kumenya githomo gia thukuru tukireherwo dini tukimenya Bible tukimenyithio Ngai na wathuri makigeria gutura na tukimenyaga Ngai ri turi agikuyu twimihiriga ya twimwithaga twimubui twimujiro mucera mugui mubura twero maundu mau mothe athuri makendia tumenye na thirikari ri na niguo ndona marage nyonyenye mambe marore thirikari ya Kenya ndiheririe tradition cicio kuri andu heritage ungithi kuoya kibandi gia Kenya ni uyuragia tribe kandi kamugikuyu haria clan ndimwithaga ndimujiro it is there in the document ni nginya thirikari imenye wi mundu twathi kwa Jaruo ri the same they explain where they come from aya ni akogaro aya ni ako neure igere time ino yoka nigi tukinyorio knowledge ya maundu maria maturagia andu ri athuri ari akoro ni manjia gukua tutare kuma Jomo Kenyatta JM Kariuki athuri agikuyu ari atoe na aria mari athuri akia mahinde yo Dedan Kimathi athuri cio mari bara-ini muno ri magekua hari athuri mathomire mari anakia nini ri ni moerera uhoro wa athuri na kanitha tono wokire ri kanitha agathoreki ri ni wanyita wega PCA ni anyita wega SK ni anyita wega idi ari guku bara-ini no likana haha SK yari kuo mbere tondu yari ya madamu wa England niketagwo Church of England PCA thondekirwo ni athuri nigetha mahote kurituhia maundu maria magirwo guthondekwo ni andu nikio yitagwo Presbyterian na watho wayo waranagwo ni athuri maikaire handu makamenya uria guguthie nao makikingihia ati ndugwika u na kanitha ici ingi ciari cia Protestant igakorwo ni marega njohi marega nyama marega hiki makorwo maundu mothe ni marugamia ka niho mubeokeire nao kanja kuruta uhoro wake ri kiugo kiria andu marorire na aria matendete kuhonoka undu mararituhirio kana marekirwo mikana ri magithi kwa Catholic makora mubea ri niho meteire kanitha mobea makiuga this is mobea ndaratuthumbura muno atu uhoro wa Ngai he's more fair ndaratuthirete ni ndaratutindikana kuhia na kwagacura makiuga guku ri titakora kungi tukoretwo guku ni mobea to muiko ndahote kuga mobea ri akiuga mobea hau no reumire wow wow now ukirora bara icio cia kanitha uyu kitindiko uyu alignment cia beliefs cia kanitha
dogma doctrine sigithie ngishanite akorire meha maumĩtwo na kũu bara-inĩ indiro yaumire bara-inĩ na nĩ hoka ningĩ ĩyo nĩ ndini rĩu cirago ya ndini harĩa ciokire nginya igĩkinyĩrĩra Bishop JJ twokire ũguo niĩ ndokire kũhunjia nĩ ũndũ wa handũ hangĩ ndonaga kanitha ũngĩ ũtareka ngĩharehe na wangĩ maumĩte nginya gwakwa makona kaũndũ itareka magathi mageka angĩ makagũrũka you see all these things have been there right mwena wote ti nĩ twanengirwo thirikari nĩ mũthũngũ Kenyatta haha ndarĩ akorwo president rĩngĩ guthura ma minister nĩ katiba ya bũrũri ũngĩanania kaũndũ kau agĩandĩka minister akĩandĩka kwagayanwo gũkũ Nyandarua gũkũ nĩkũ cigĩtuĩka provinces tũgĩkinya mũmbunge na Kanjũra twatengera nginya twathiĩ mĩa twathiĩ ũguo nginya tweherera maũndũ mau twathiĩ katiba njerũ president ũtokaga mbunge mũthenya ta ũcio ũngĩ minister matirathurwo marĩ ateti andĩkagwo na hau hakĩgĩa mahĩtia manene mũno gũtikatĩ wĩra minister ũrĩa ũragĩta wa nyũmba aca wendo ũcio wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ mũteti ũhoete kura akaheo kura nĩ andũ aingĩra mbunge akanenehio nĩ mũnene agatuo minister nĩgetha rĩrĩ minister internal security ũtathurĩtwo nĩ andũ ndagĩrĩirwo kũnyita mũmbunge ũthurĩtwo nĩ andũ ndagĩrĩirwo gũtũmĩra thigari mũndũ mũthure nĩ andũ na wetigũthurwo nĩ kawĩra hetwo wĩra ũcio ũgĩrĩirwo kũna mũteti nĩ arĩmenyaga ũguo ndĩreka nĩ njũĩ thogora ũrĩa ndagũrire kura ici nacio kambeni ndekire thĩna ndagereire now I'm talking about the crisis ndakũrehera mathĩna tuga tucenjetie rĩu twĩ haha try impeach nginya deputy president tukoya ngina kuria turioya ogetha rumerere tu ona ndagutinda kiugo undu wira wake no maundu meri no mana fire na nginya mo kiuge kiuda ngiumenya ugia kiu ndakimenya uria wakagio ukiende kumenya ara moyo mwakiri ni andu magereire kura-ini ukirora Kikuyu-ri one ara marona tia gas one tia gas ri kiuge mundu arera andu funika hiyo tia gas hapo imwagie maji ugikorwo ndari ona fire ndari korwo fire-ini ona rekitukorwo noma no tia gas igire akorwo kure Karen hospital Mabarita now all these things we have seen them we have seen all this ni tuonete president yake kumwo mbere ya andu na agatindikwo biu hindi ya Moi gutiari u ni guthite gucenjetie kwi hindi mundu aragia karara thiini metho kirikia kwaria uguo matenjo my brother my senior my junior agiri thiini riu agiri nginya ati house tutingikamwo rĩngĩ ari ũrĩa arĩ you see ona thaici kĩrĩa kĩragianĩrwo ciaca-inĩ rĩ tũrĩ o grama-inĩ tũrĩ o harĩa thĩna-inĩ gĩthĩ-inĩ ya gũkaumĩrĩra kũrĩa tũkaumĩrĩra let me tell you twĩna mĩaka 60 I think kuma tahoe wĩyathie nĩ wĩ arĩa makaenjoy bũrũri ũyũ nĩ thutha wa mĩaka ĩngĩ 40 Wakĩrumbata akuĩte JJ akuĩte Kĩhenjo akuĩte Mansaimu akuĩte Gatonya akuite na angĩ tũiguaga Muigai ahurũkĩte nĩ nyĩmbo icainaga mena Sofinga nĩ agoka rũciaro rũkaugaga kũrĩa baba makuire makĩaragia nĩ kũrĩ baba makuire na mĩguongo I mean kũrĩ makuire na mĩcinga na thimbo kũhũrĩrwo kĩrĩma nĩ kũrĩ angĩ nĩ kwaria maririe tu tondũ na weha no twaririe kĩrĩra tũteithia harĩa hangĩgĩra ciana ingĩ nĩ ika-benefit tondũ na ithuĩ tũrĩ na weaknesses tondũ tũciarĩtwo nĩ mau rĩu rũciaro rwa kana-rĩ nĩruo rũgakorwo rũ-understand na rũhana-inĩ now when we get back to nĩ tũkũrio maũndũ maingĩ ũrĩa ndini yokire rĩ nĩ aritũhirie maũndũ ma thoni mahumbĩrwo tondũ maitũ makorwo na mĩengo na mĩthuru gũtiarĩ nguria mwĩ nacio na wathuri no ũrĩa magĩikaraga na ũndũ ũcio ũrĩa kũragĩa no thii wa na mbere andũ mathi macenjetie nĩ hagĩkinyire atĩrĩrĩ sometimes you don't understand ciĩga iria i mwĩrĩ citenda gũciari ũhoro wacio kanitha-inĩ kana ta kĩĩga ta kĩu kĩmwe ona njambĩte kũrora kĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩ irio kĩrute waste ya irio icio njĩra ĩyo nĩ ĩmwe ĩrathumbũra andũ mũno na cancer hĩndĩ njĩra ĩyo ya colony yanjia kũmera kĩndũ na rũmeri nĩ mũĩ gũthiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo PSA nĩ kũrorwo prostate ũrĩa ĩrathiĩ na behavior cia na antigen nĩ ĩroragwo ũndũ mũhũthũ mũno ndagĩtarĩ wa haraka kana wa gũteithia narua they only use their finger arukia graph yake ake maguta ta make iwai akaigua glad akatoka kana kau katonya mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ rĩ agaikio nĩ kũigua glad na andũ angĩ nĩ ũndũ wogokire athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ hake aigua nĩ kũingĩra karaingĩra rĩ akauga shindwe gazim kwa shetani gazim giawai gazim gay ndagĩtarĩ ti gay nĩ harĩa mũrimũ ũgeraga mũrimũ ũcio nĩguo gay waingĩrĩte mbere ya ndagĩtarĩ tulesiole huko bado kwa studio na nĩroragwo na ndagĩtarĩ onore ũrĩa ũka haha ũmũria atĩrĩrĩ
umuhe ndagika igiri eri arume tu metikira guthia test ya PSA please nudu munini tu ikekora modo complicated magwe na thakame ndagitari ni kuigua njira-ini iyo hena problem ararora prostate gland na menyagirwo hau ari ana magieka na cancer ciana ko niko kionekana na x-ray na maundu maria mangi no x-ray niko kithima ndakwihoro wa ciega ithe wa mucibi ati nikiga mundu ikarite uguo nikio athiaga fata ikaruta waste ya mwiri no niko kumutuma mbirira if mishandled ndio citiaragio etare kure njira ya kioro tumeona hii ukarigwo ya kioro njira ino ikorwa ya kioro tu ndiri njira igeondo ungi it is only for the outcome exit na ni homurimu uriri tondu tucitiaragio njira cio ciari cia rumere ni cukuite ruciaro rwa mundu rume wothe kuma muthirimo njaro iria ciothe ikamana nake citiaragio horo wacio when people start running away from this dukorwo nginya tutiwe maritwa especially ciana iria cikutha ici matiwe turauga wathi cukuru werirwo head shoulder knees and toes ears nose and mouth ears nose and mouth icio ingi ciothe tigwete icio ni cia ngoma cia ngai nicio ciatarwo tu head shoulder knees and toes icio tu ears nose and mouth uguo hatigoka mwarimu thutha uyu ukera muiritu niki giki gigithuri tiga ithu turarire ndeto cio haha ati heka ithu tugaitu katare kaumia nyondo kanuri ni twake rugiri kana ni twake wall tondu rire nyondo ikoimari tugeka atia ndeto cio no nginya tugaciaria nigetha tucoke haria ngai uria ombite ri ni amenyire na ririkane connotation yako iriri uhoro wa pillars ngai ni amenyire uhoro wa kuona wothe withi agithondeka ritho nirio gitina na rionaga rikonera mwiri itiguo na rikendia hakiri tondu rino no mundu no akwene tare mathumburaga haha akona muhiki muthaka muno haha uratheka makona na kono hikie muso maitho ni mamuonera we no angimenya kiria rendaga tikio akemena maitho ninyi mwatumire nyoni ucio na ti ucio wiki tone kwaria turari ona ithu twane kora hau ndio ne kiari haha na marito maya Mark Bishop ndo mashirika dile history I am a gentleman I have come all the way man come from you're a man kiwe ginyaro ana kama kihoya na thingira gwitu no ni ndakorire kindu kiu giathira ngigimara no ndona gaire tu makingira no cio ngeka na rume tatano coka gukirwo ni athuri akiamate kiu getagwo kimandi ni muhiki mwete kira gutuga jesira hau anyita mburi yake anyita ngoima yake era thuri kumanira ikira ya mutikararire thuri kimandi uyo gatonya andu tugatukora turi thuri tatano gutuhurukite koja kinya kigie boya hena kigia muigai wa maingi kamado akioi muigai wa joro Dr. Kamara net. Tamati nuaro matillo. Ero takeromo. Dae. Tohuru dae. Tohuru kito go koga tura duri horera yo. Aduri dayo. No kamera di como tengeria te como heka. Mufangete. Ore mukoro mufangei. Na tombere na the most senior. Aho me age toaja. Me da bei moko. Kalta gogos. Romane. Nona. Ai gaiwa. Ngora maundu maure. Ni makoretwo ku ni magererwo. But when you take these things back hendo kohoena go mathingira hende no nginya ko magaranagio hende maundu maingi muno gikira na thuri agiko na atumia agiko ni megukwira tundu twatu riu but when we are coming to fix kana kuingirania uturo witu ta gikuyu no uturo witu ta Kristiano kana ta etikia agai haha ni hagirire kumenyeka what is the first thing what is the first thing witagwo wamboiniki witagwo irimuniki ndukatwe nduri uguo ona baba wamboini ri aibirania mekuo na ni mera gwabirania mekagwo akwani na andu angi metagwo Jews akwani na andu angi mari asuriata ondu ni maundu mekaga atheistic but when we came to understand the natural God urutare wa ire mana mikuru we came to absorb it atene twitikitie ngai no mutugo-ini witu ri akorwo ni kuruagwo ni mukurua itiguo akorwo ko hikanagira mukuhikania akorwo ni kuracagio ni mukuracia atiri kindu giaguthi matu-ini kingituma igino maundu maria mabatara magiriru magwikwo ni mundu now when we start destroying the pillars mutumia wendaga mwana ri aigu ndenda kugia mwana
Tracy haha ri ndangĩhũthĩra ũhoro ũcio maniũrũ-inĩ maitho kana kanua kana gũtũ indo ici ingĩ ciothe cia mwĩrĩ nĩ ciarũgama wĩra hatigwo ciĩga iria ciagĩrĩirwo gũciara only and you cannot divert that right you cannot those are the pillars now rĩrĩa tuoka twarora maitho nĩ pira kiniũrũ moko nyondo magũrũ gũthiĩ kona ciara nginya rwara nĩ rwa gwĩthũa no ũmene mũno nginya rĩrĩa rĩbatara ũcuĩrĩ rũrĩa rũreka Ngai athondeka kĩũmbe kĩu agĩkĩnyitithania indo imwe nĩ ciakaga wĩra kĩndũ gĩtarũgamaga wĩra nĩ iniũrũ na kanua ona ũngĩkoma maitho nĩ makomaga matũ nĩ matikomaga marabatara be tattled kanua nĩ gakoma nĩguo maitho nĩ makoma maniũrũ matikomaga kũrĩ indo cikaraga life forever cingĩcati na ICU you're done now when we start shutting tũngĩhika mũndũ maitho ũcio no anyitirwo guoko na tũmete andũ aitũ arĩa matũraga na wathe wa kwaga kuona nĩkĩ gĩathiĩ nĩ maitho ma shut angĩkorwo mũndũ kanua gatikũrĩa nĩ anyitwo nĩ ndwari ya kanua mwĩrĩ wothe nĩ wa lose energy na health yako tarora indo icio rora gũtũ kũngĩhikwo what follows ndahũthĩra ciĩga iria andũ moĩ atĩ when you lose one pillar you are lost wata maitho you're done nĩ nyitagwo guoko na ũgakĩrio bara no watuĩka dependent ũngĩhingwo matũ no wonirio na moko no nĩkĩo nĩ thĩna ũngĩ ta rĩu ũguo tũraria aya maratuona TV-inĩ ĩno yaku rĩu Tracy angĩrĩ harĩa akĩmonia ũguo ndĩroiga tũmenye ũcio nĩ thĩna ũngĩ nĩ maratuona when you lose one pillar you're done once you lose you are done you automatically become dependent ũngĩkorwo ndũgũthi kĩoro thaa ici wĩhore mwĩrĩ waku kĩra gĩthũku kiume mama mũthoni ũkĩrara ICU ũkĩrara thieta ndagĩtarĩ makĩnjia gũcokania pipings icio mũtumia athĩnjwo nĩ ndĩrarĩ na my friend ũrathĩnjirwo akĩheo mwana no ndagĩtarĩ anga nĩ ariganĩirwo akĩhutia thũngĩ ya mathugumo na magĩtuma rĩu mathugumo ma mũtumia ũyũ maraiyũire nda she was almost dying I thank God nĩ ũndũ andũ arĩa mahũragĩra thimũ arĩa mena maũndũ ta mau I was called at night na ngĩrwo my sister nĩ gũkua arakua I had to call some doctors na niĩ nĩ njũĩ friend rĩ na KU hospital na nĩ mwĩ ndaheirwo wĩra ũcio nĩ present airborne nĩ airborne nĩ aheire wĩra wa kũrora thibitarĩ ĩyo and thank you very much airborne nĩ aheire wĩra ngoragwo kũu no nĩ kĩroto-inĩ ndaheirwo wĩra no nĩ kĩroto-inĩ no rĩu no nĩkĩo ũrutaga ona wĩ kĩroto tondũ ndahotire kũingĩrĩra ũhoro ũcio na ũtukũ mũtumia ũcio arona ndagĩtarĩ na arahingũrwo na mathugumo arathambio she was almost dying tondũ no wĩciria acid ĩrĩkoragwo mathugumo-inĩ ĩitĩkĩte nda ya mũndũ now you see now ndĩrakũra haha hathũka tu wathengia pira ĩmwe you are done ta imagine life ya mũndũ wĩtagwo human being ĩrirĩtaga na pillars pillar ya rĩngĩ nĩ kuga atĩa socially you must have a social ground ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Kings chapter 12 verse 10 2 Chronicles chapter 10 verse 7 yuragia ũhoro wa andũ acio kũgeria kũrĩra those pillars social ground social ground rĩ when you become too high unenehe na igũrũ mũno you can break your ground nĩ ũndũ nĩ watua andũ ti andũ na ndĩrenda gũkwĩra ũũ nona hecimu arĩa matoyagĩra andũ thimũ na matonekaga kwao na matonekaga na mathiko ona matonekaga kanitha rĩu thaa ici rĩu no tũgĩkinya Dithemba mũrĩonaga mũhecimu wanyu every day arĩ mũgĩthiĩ nginya mwĩ mũgũnda nĩwara hakuhĩ athambie cioro na rĩu nĩ ega mũno rĩu reke tũmeterere we listen to them tondũ gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩho but time will change things angĩkorwo niĩ ndũkire na nguo ici nawe woka na icio ndonoka na kora kone mĩaka ĩngĩ rĩ ũngĩrĩ na cuka ũngĩrĩ na rĩthũ na gĩtambaya gĩa atumia na mĩnyugĩ gũkũ mĩnyugĩ mĩingĩ na ũngĩrĩ na mwengo kana mũthuru I don't know which is correct no if you look at it tũgũthi tũgĩcobaga maũndũ nginya mohecimiwa tũgatuĩka rĩmwe good ona motungata nĩ tũgatuĩka better na tũga gũtuĩka ithuĩ njiarwa citũ will do better ĩtiguo tondũ ithuothe tũthiĩte tũtigĩirwo mũndũ ũngĩgeria kũigina past nĩ mũndũ tarĩ na ũga wa kũigana now ngaĩkwĩra atĩrĩrĩ
Ugoka social life ini ri ni urabatara ukorwo na mundu wandikite minister waku wa information ati mundu ni uheaga uhoro ni ujiraga ngamenya niguo na ni whether minister wa biashara uri ungikuonia ka biashara mwige kaundu ni kugia na andu tacio ni ndi no ndu twaria na ngania njigwa gadakena ndi ndaga gwikona twacemani na ngania randeithia you must have these people you must have a gossiper yo ni pirenge tucambanie na gathemba he's just right next to me agenda tuko ega kumenyaga gossiper uri ni ari kumenyithagia dia ira mbere yaku ni ndito dia ndito akuranania akiruba haria tuma na jei meria don't trust him ukikona mundu urakwira oguo ni nyuma hau ndaigua uracirerwo menyerera no menye mundu ucio na gwike uru uyu wa gospel na we menyerere tondu hana Rebeka wa Bible athikireirie itha murume Isaka uria mararia na Jakubu na Esau niwe kwira muruye tiriri thoguo era muru wa nyukone kumurathima na to nimwe mwaririe nake reke athie getha kauka kibona no naguo Esau atengera etio ni thoguo kanyama kena stew na niwe arathi kurathimwo na ni njoe muri okwa mwikariko gutho kore mkiugo nyita mburi uria wothe Esau wahana nyamu yothe blueprint yacorirwo ni Rebeka kumura rugo akamura mami niwe nie ndie kuruga mana Esau aruga no ekungira nake nyina akamwira atiriri onogo Esau aruga no ni ndamuone ke kurugira ri nyina agaronde kohoro akamũria mami na mwana no aretigira akamwira mami na ndathi tondu my brother ni ari guoya ri na baba ni mutumumu ri yanginjira hutia ke guoya akamwira kanguonie athubuka na maru matu kenyita ruo rwa mburi ira meguthinjite na nyina akinyita akimuoha guoya uyu acoka kimura mwana kera kinyito kikabwa kera nyina nyina mani ngidathi mamiri mundu de kujira ni ngidiraria ta Esau akamura wakinya ndugarie muno urega manua bana ngea sana urathi mutu wa mucenene kothiukire yathi hekuga ngadaharokire vaka ngirigire ngadabatitheirie ko anengo ina rwimbo me ndocio maragia too much they are so empty rethi unyihie miario ta imagine mutumia omwe tu no watonyire Esau thina-ini uria munene gukira kuhitanira muru wa nyina tondu gossipers they are good tondu kira Rebeka maita meri ni asefire deal ya Jakubu na irio rwega ruria hete muru wa nyina mundu wa mucenene ya kuhonokia so ekituga matikage no agukara no wikira parame mini demarcation boundaries tutigukirania nake tondu gukwiraga waku no ekwira ari angi tondu mutumia no gucoka kunege na Esau ahikania tina hike mwiritu utare wakweka kauga ni ekwiyuraga you know these are characters now ungikoro pillars ini ciaku wina ndu moe biashara ni ukwaruta wira ukoro maica-ini maku wina pillars icio no haria hangi ni tuke wendo-ini ungikoro thini wa wendo kula strong ni ubataraga handu mamu wanyu na baba wanyu ayagukuona na haria ndiraria oro wa mami na baba ni kiugo kimugwenda andu mamenye ona rira amwe maruga matingita mundu batha mundu wothe utiarite undu kana kindu no nyithe wega undu kana kindu undu ya idea undu wi maono undu wi plan mundu ucio ni father ni muciari and father is a big name it speaks of a mother and father because we are talking of a character now agikorwo ni mundu wothe wa gutonyia o kristiano-ini ni atuika thoguo ucio ni gutonyagia na ku spiritual father baba wa kiroho uyu ratwatha bururi uyu turekanu ta turekanu ithe wa Kenya baba wa taifa etagwo William Samuel Arap Ruto wete kana ndukaide raisi is a father na tukita baba witu tondu uguo niguo kwagire gukorwo kuringana mutugo wa Ngai when you start throwing away this thing you don't have a father nduri mufatithi ndoro wabatithio kana kanitha cianyu ni ta cianyu mundu rabatithio ni ari arugamiriri mundu ucio akurugamirira ukibatithio ni ta murugamiriri ukirua ni father acio ni father othe magiaga ho ona mamu wanyu ngienda batithio we kanitha-ini icio cia mai manini ri ni ethaga mutumia wena kigi ugima kana muthuri akarugamirira batithio ucio nigetha mungikaga na bara na mamu wanyu igi undu uyu ri muthuri uria thoguo wa ubatithio ri ni akarugama tugithi kugimara ithu tugimaraga ri tukagia na mwanake mutiri na nikio twakana muno tuwega na ciana citu kuruithagio gutiragwo ni rika riao ati taru jeje urarekire grade 9 ati no urare grade 10 hau ni hagega thina no hirage iretu rika riaku na mere view mundu agithi gwiko hiki yatige gwetha rika rekari murugamirire acha sharia mundu mukuru andu a miaka 60 na kou tani wa Royce ararugamiriro ni andu maika
agetie matiko. That was something I noted. You know why? Anu wa Mheshimiwa Lois. You see, yes. Ingekuhikia ri. Ingekuwa urugamiriro ni aciari ri. Ndakurakaria kana ngoguthukire ri. Mbere yo kinyite kwa kirumba ri. Ukwamba guthi kwa murugamiriri. Yes. Na ona ndegwe ni kuone ndamenya day safe. To tugwe tuikare thi nawe. Angikuwa mundu arikare akuri. Ri arikare ku arugamirire ri. Jackie. Ri. Weri ukikuhikia ri. Urire kwa Jackie ri. Hari Jackie kuka kujira we kwa keri. Tukorore cia tuikoroha. Cia tu. ABA. Bibi sipata kitu. Wewe mwenyewe ri. Ndio uko tura sete Jackie. Next to Tatu Sete. Opposite BTL. Mbaya. Welcome. Nako ya terere. Wewe mwenyewe uko tura sete Jackie. Asha hao. Aya ingekuhikia ri. Ndio pera hakuhe na cascade. BTL. BTL. Opposite Tatu Sete. Jesus of Nazareth. Makosa. Tareke ngwire. Na mũrĩithia waku wetagwo Kamoko. No rĩhagia Kamoko. Nyũmba njega mũno nacio hau. Na nĩ njega cia gendi kana cia mũndũ kwenda kũhurũka. Nao tareke ngwire kaũndũ. Yes. Ingĩkũhikia rĩ urakare kana udakarie ri na ukora mitugo itari miega mucie ndurathambia indo wega nduhuraga nguo ndurukaga wega nduraria andu igwaga we mundu uhana jukebox ikinyitaga thembari tumwire bro mutumia wakwa ri mucokerie kirumba ithe na ngondo muoe umukinyie kuri ithe kwiroja kibeberi nginya riria ni ngathi na thuri ko tukari na ithe ugingira ngaria kathemba ati ni gukoinukia utetwo ri kuma gukinya kwanyike na ngofuri niki gikugira wage kuoneka heritage hotel na Ivaka we muthitu muno na maitho mena houseball adama houseball ni houseball ito hana kanyumba stocking mutwe na kuma ginya ko wikinyira nja ya rumu wakinya nja te tonda gutuenye mayenye kine mamu tenye da ko brashira nyekine te goto nyeta goguo na kendo gathemba ari urire ine haro amutiga etere tari mundu urenda kuonwo ni surgeon etere treatment akomete wego gwakinyite muringiti haha ekiro katheta ekiro ndagitari ni aroka wagwikira katheta gynecologist warume endocrinologist hau ati uko mundu meurire akometi muringiti ugo haha agwetereire cokera ti muthuru waku Victois mundu ciri yorake na rutete shati yakete ati etere ndagitari urukurire ini uyu mundu uyu Victois hau no dai kwira rira andu manina pillars kwagia tumia mangineo mundu atwarwo kwao kwada ati kairetu gakurira ngai ari kuhe kairetu ngai ma okero kagithie kaje kunyitwo ni arume ciande kana kahuta hutio na gatiuta gukwira ngimutirwo pen eguthikere mutumia murata waku riu ta Jackie kamura ni ndiramenya ni hitiirie mami twathire party Friday na ni ndiainukire na ndiramu how to face my mother thiarie nake ino ciana icio ni committee suicide na atia na waganu matikoragwo mena ndo metagwo pillars na riria pillars cia ruriru ruothe ciathira that's gone. Na wetekia niguo ututuragia umenya guku ni process he process ya kwambiriria gatagate-ini na the actual time ile kuhanika hindi okirie gukua it's a process we can only walk strong when we have the pillars ati ndiraigua ona kwe mirimu ingi since ya red ka uriro ni mbugu iyo irwaraga andu very private teo tukugwetaga Hedison na twatika kungi mutumia gukige na thina nginya wa njira icio no angira tondu wairimo kagikwire muthonire ni ndireka ndirona ndeto icio iguthiururuka nginya social bypass like now social media tutwite andu immoral it is hell kabisa tondu gutire mihakeria kugo na mwana nerarigo kana na mutumia na ndakwirite hindi kihaha ni ndikahika nini ri ndonaga mutumia twaritwo thibitari ongereithia na ndano natumia gwitu mathondekete mashuka mana makanyita mashuka magatua wodi tumia gaciarithio agaciarana hau na tumia marugitu mahumbirite shuka nego thambiri hono mwana huro na macoke na mwana mucio ndeto icio ndukamenya no kuone rohokire ndukaigua thaiciri
geria muthoni tha ici ndio hokere mucie aje kuhura u ati ureta ni Lawrence uka na dama ina dama na nitamilika jabi pasta uitendo cio kinya mumenya moke makurugiciria na dama teru ni urahura kana riu we ukirikia kuma hau we social media ine TikTok na kora hawe saini wakirumba saa ingine akazalia kwa barabara makosa alipoza wamama walistabika kuona uzazi. Mashallah. Shida ilikuwa gani? Ati hawa yule mwanare asho mara kuna mara gai ya itakire dono oguo mwana ucio haha kienda akimafiti thatu na umapio ndauga kwario na itha wa Dennis ona ndogo ni ororaga manga itangiaga koro thome ucio igana oguo nina direte thiko ta ithatu ne kumaka jua ithe akamurume ni obanaga na kihoto ndaroga manake to ndeonera muthiro ra mbere yake bahoro torogeitha the wholesale. We appreciate you and we love you so much. Twina hamwe nao na tukamakenera muno na tukakemenya ni undu wao tukoragwo kuo. Indeed. Reke ngwire atiriri Pillars icire yes ingegweta andu aria agima marathikiriria tondu ngurire andu mena miaka 35 gucoka na thutha amini miaka yo thaici matiwikira turari horo wake right tondu matiguire riria twaragia na riria ni ndanjiririe kwaria radio-ini kwaria horo wa kirira na gutarana na nigetha thie thukuru ona thome makiria nginya gwika biblical counseling and biblical studies na Christian counseling. I wanted to know the secret behind the psychological counseling na amenye atiriri ukristiano uyu uri na witikia witu na wa mundu na uretikitie ri unginyitana atia na uturo uyu na unyitana na kirikaniro riu haha ni ndarora na mirorere yothe ngona atiriri unginyihirwo ni ciega cia mwiri waku kimwe gikoro gatari wira nduri sawa unginyihirwo nda socially hakorwo kiga kimwe gya social life hatire wina thina emotionally ni turi kindu gitagwo gutheka ni kuri kindu gitagwo gukena kuria kunywa na kwirorera when you miss some of these things emotional pillars ni ciora you're done na wanoigira process ine ya kwajia gukua tuka choose tuka nika utararia makinya makokua uria mathiaga riu tukiaria haha ri nigetha mundu atoria Pillars icire acokaga thiini wa Isaya iria akanjia korora riri niki giki kirirwa terera gikehera niki riu wewe muthoni ugo we muthoni ri nino nyende gwitikia you are matured enough atona tha icuko kikia rucio korwo nduri kameme mwana waku ndagicenjia kuria ona kono wage kwandikwo redio ingi ona no wage kwandikwo ona no wage rikikuo no thiini wa field ya andu you invest no uthie kundu na moragi muthoni athire ku no aria marakomenya makauga ndahitukirwo ni bathi ciake ukuri muthoni uriku rori cia gathemba rori ciake you see ani hare mundu afataraka kurora Pillars iria cingi guturia ritwa riri ndina rio ri Bishop JJ the goat Zebu Topaz maundu mau mangithira ri can I be surviving? Can you eat? Eat and to ndirehira haha nie mwene na tha cia Ngai ri ingiona mutu na maguru meri mau ni kindu subject ya wheelchair ri God forbid. Do I have Pillars? Do you close your eyes and count them? Uhuru Kenyatta njiraga atiriri hindi imwe tugika siasa na kuga tundu anjiraga atiriri na muthuri muge muno Uhuru Ngai ra muturia na Ngai mwende muno na ni muthuri my old brother na muthuri ni ndatigiirwo kirumi ni mami ta imagine tugika siasa ri itho tindi twatindika governor wa Nyandarua ni kwaga kuruta wira wega nginya mugi ukainyuothe press conference gwakwa tukitindika biu na tukasukuma sana sisi ndio John Medho na tukahatuja tunaheshimu lakini hatuogopi can you imagine mami arikie kuigwa maundu mothe twaragia na turorete ithurani ni anjitire akija ndu ndumwe ndenda gukwira ndukanokerere bari ya Kenyatta ori kirigwo niki na ndukanarume Uhuru kana mwaririre kana nyina ngimuria niki akijira tondu ni njiguaga ura waragia na kuria thia na ngari ciaku githirukaga ngaigua wirora ya wiku ucokaga bururi uyu ni ndayo uria watongoririo kuoneka ni muthuri ucio itha wa mwanake ucio mukumaga na gucokia kiara kuu uthoge mucio ucio we gitai we ni ndagukania ri ndiho ona thutha uyu ati tuthiururukaga na tukagamba guku guothe tugaikara thayo-ini uria watongoririo kuoneka ni muthe Jomo Kenyatta ndukanarume murio
na ndukana rumenyina wa mutima wa mwana ucio ni tugutara ndo ni ndathi gwake mwene Sedoni aratwirire ati ni kayo ka wange na ndarigwo no athiete wega mwana kicio riu ni athikiririe no tukuigua ni mami ahuruka ri president Uhuru Kenyatta ni ajitire gwake na ndamwirire o uhoro ucio to nambire kunjuria atiriri no muranuma no mwiwe no muranuma no timo sene ndirakeria undu araigua na ni njui ni thikagiria tabarira ici anjure no muranuma ngimura mwana utire mundu akwima kinya ndamwirire atiriri wabici ino ni rukungu riu no cio muronire mwega ri kembe horongo ni rukungu rugithi gutuika mugakorwo mwanegena ngimura ni munene ndiaragia uhoro waku akinjuria arata akwa ngiwe angi ni ukimenya we tutigugitira bata mwere nguku akinjira ngania akanjira ngiona ngijiguaga ona ngimarwarithia ngako ngimura ni hari undu mwitangika nie ndire ndakuruma ni wagiririo ni mama ni ndaritie siasa ini ndaritie maundu maku ona political approach no tawe nginya icio cia siasa cikwigie ndagiririo ni mami ucio uraneanire mbia gathikwo ri andigiria njira uguo na mami akwire 2024 yeah, that is 2024 na njirite uguo 2022 wow atanarwa mieri minini tu gwogite gwitu ithurano nona turorete ithurano agora njirira sa ndikwenda gukaigua riu ni ndeto cio ciakeingirehwo ona thaa ici angitie one term athi second term athi DCP athi Linda Mwananchi akire kana arie ciake sa wow cia Uhuru sa akara marahota kumucokeria mami mao matio nyina wa Uhuru matio ngena na matio Kenyatta riu koguo ni ndi hau now to me I felt one thing live long hunye yes may he live long and he's a wise man na nie muthuri ucio na menya tura ni tunake kahinda kanene muno ni ndo hindi no tuka president we never met ganira rimwe tu mathiko ma nyina wa Sabina but I know he's a pillar reke njoke hathutha hanini hindi iria ruriri ruothe rwagia na andu makagutia aria me mbere yao ri na gitio gikiri ni turi ukahatu kidefine nigetha tuone atiriri mwana kiomo wa tene ri etagwo Jeroboamu na Jeroboamu gucira horo cio ungitua kurorwo ni muthuri uyu ukuroraga mitambo-ini ri no arore uhoro cio hihi ndatokorwo ni ngugwetete uhoro wa that guy etagwo ni ndamuona etagwo Jeroboamu ri then we First Kings chapter 12 verse number 8 and also you can go to chapter 12 verse number 10 and you continue ni ugukora atiriri mwanake uyu thina uria munene wa mukorire ithe arikia gukua na ni arituhiirie andu hanini ithe ari mukari muno riria okire agitwo ni athuri nikio ndamwira murifaye horo ucio First King chapter 12 verse number 8 you can continue down there and chapter the same chapter 13-14 you will get to know mwanake ucio riria ithe aumira thamaki-ini we agiuka erire andu erirwo ni athuri karathi muriu wenda guthamaka no kire thoguo thikiriria ha ithu turi athuri ni tuhora ukuria waumire we tukarithorie magoti he thini irio we ndira kindu kingi ungira muthamaki o mataro maku no ndukamahinyiririe thini ndukamoragire ciana ndukoragire ciana rora mathibitari ethera ciana icio mawira mateithie kurima makeogitiri ndukana manyururie na ndukana ke mundu thukumaga ainoke atari kindu tamajini ne Bible ndirathoma akira thuri acio tiriri ni ndaigua kirira kianyu agithenga agicamania na rika riake muigu wa Njoroge Sofinga Elda Kigomo Ben Githae Elibo Kabuda rika ria turi ya mburi nao Sofinga ni maigaha mai kwiri atiriri we mundu wa miaka 25 ndugecire ta thoguo akora maregia ciringi 10 maregia 30 ari maregia ngiri 30 ari mena migunda yothe tinangio ringi yothe tinangio ngi tumundu kindu guku na ari mena kindu kia mundu na mundu na ciana acoke yothe magekwo DNA cikonfirm kani ciake you see akirituhiria andu na ni imagine ciguire cotore kasima ndiko-ine mau mundu cerire andu acio atiriri riu ni mukumenya arega kira gathuthi oire kianake akira andu akwao riu ni mukumenya kiara giakwa kia muira gaka ni gatungu kwi njohero na kiero kia baba ta imagine ukahita karia gakwa macari akauga ati
ate kiara giako ni gitungu gukira ni Johero Johero kana kero yes. Ta njuri atiriri mundu uratunguha kuithe karari nikengira gwika oka kunina andu acio na ahurukire uguo no thamaki wake wagwire uguo ndonirwo ni kindu kingi waninirwo ni anake riria rumirire kirira kia anake na kirega kirira kirehetwo ni athuri gutire mundu nkararagia thuri na ngurira thuri makinya hato tire goro wa bwetu na ciega kuria tumia their elders they are in the class of elders ona thuri to ni moitanyi na ngania handu hangikora athuri matikingira you see now adusho tutaga elders when you ignore them you are doomed to finish ungigakararia thuri ni wathira ona toke ngore thibitari haha ite kwenda gutinda ngegweta ndegwa njiro ndamwirite horo ucio naka gweta hindi ingi na ndageria gukirwo horo wayo muno ndanegena muno kiona guta ndi muguruki ndangona ta ndi murwaru I'm not sick I'm a son of a single mother I have made it without a guardian without anybody I have made it with God you see tondu heka undu ngai yugaga ona riu ne kundora muno ati niwe muthuri watumia ndigwa na niwe ithe wa ciana cia ndigwa nikiga ngai ndagwetaga te ndenyina ndinya ndoka mwana wa mami na gutire muthuri wa ndigwa ngai yugaga ati na no ni mutumia wa muthuri wa ndigwa ne ni muthuri wa muka wa ndigwa na ne ni ithe wa ciana cia ndigwa no mundu mene mutige wibange ngai tu tondu gutire mundu mehando ngai arauga ati na riu no ni mutumia wa thuri matigitwo ni aka Atira makwirirwo ngai murume wao natira handu eri tarume ati riu we to mutumia kuria akwire riu ni mutumia watumia ngai atiga mundu mehuthira ki ana ndagwira gondu wetumia akiri no uri ugakua ngai nakagira gwaku na nikyo njiraga arumia ngai ndaingiraga mucio wa muthuri we muoyo acha to ni hete muthuri gitio nikyo akiraga akauga ndiri muthuri ndiri mutumia ndiri muthuri wa mutumia muhiku acha ni ndi muthuri wa tumia ara makwireti acia ngimena muthuri yao mundu ni atie pire yo tiga gwicira ngai nyagoka kou ngai ti wa micii na thuri ngai kuria kuga ndi baba ni kuria gutari muthuri ni ni muthuri guku na ciana itari ithe no gutire mundu utari muka ngai atukaga muka no we mundu metumia akiri na wenda ngai atuke muthuri gwaku kwa kana rekererie ciana kana rekererie family kana rekererie maundu maku kana oime ciana uturo na wage kuruta wira ngai ni kuingira kou na atuke muthuri waku no ndangeingira we kuo ukomba gukua oe muci powerful you'll die for him to come toni gwakwa ngai ndimwitaka tuithue kimura baba toni ni mwene guku heaga ora uheaga ngaturia andu aya akwa ti baba wanjoya ngutigiria andu aya ni nguigua njurirwo toni ni uheaga kihe mari riria ngathie ni uguo no tondu ndirathire uri baba ngai aheaga arume matware kwao ngai ndatwaragira aka enemy athuri mekuo anikiraga thuri indo ciao matware riria magakua nibio gokaga na ni ujiraga metumia akiri ni hoya gwete mutumia ni akwire riu mwathani ngai ndakuhika kou no mutumia arakwithirie o muthenya ucio ngai andikiraga nenie muthuri wa mucio na mutumia ucio ikaranga hike ngai ateithie uguo tondu ngai no rena mutumia uyu ndiroire mwene akua reke ndimwethere mundu ake mundu uri oke mundu ucio ndimuheage aheage aya ini kindu giothe ndina kirega kuhea ngai akahe gatwara na kimutumia akwa nirahoya indo ciana ni iretia giki na ningira ngai ni wakiigua tone ni ndikuo ni muthuri mwene guku na we niwe baba witu kinengere ndehere aya tondu ndio muoyo no ngiguo ndukora family ngai ni ingagirira na wambaga gukua ni njohi cia karikari ni uici ni waragani ni umaraya utakufa tu Mungu achukue hiyo bibi na familia Neguthengia. Now, when we are discussing this, mwana kiurera thuri. Ati ni gukorwo kiara giakwa kia muira ni gituku kwenda baba kwejora baba. That's very rude. Akathuri makiuga sawa. Endelea. Githero ni ndire mu bishop. Wera cio ngiarutete tene gutuika bishop ucio but I was watching my age my age sometimes could not allow me to reach there sikuwa mzee kama sasa niko ndo gutuika muthuri tiko hojeka tondu ndagima igwa tere kuhena gia miaka tondu moyo weto muthuri oke au kade salvage bokaga garage cannot be like me no
ni mami ndatutete guo mami oyo mami njiri ngikagia guoya guku thi niguo akamena muno na akiarira ciarire niki tondu mwiri gikuyu kiugaga atiriri mwiciariri kihi mwirereri kihi ni mwirereri murume itiguo riu mami akienderire ngikinya haha ritingirwe mbara ciake na ntiri na guoya hasa ningi ndimwithaga twina maundu maingi twiyethaga riu ri you have to stand urore athuri aya mararia na aria mareka turore kuma kanitha-ini o ipira iria tugire tondu ngwirire biũ nĩ ngwenda ũririkane mũcũngĩenda kana thaa ici twĩ nawe na tũhingĩte haha na tumia aya airĩtu aya sorry girls na mũndũrũme ũyũ ndũrĩ kana ũngĩgĩa ũikaire hau ati leta mtoto leta baba noga bei ũndũ icio ingire online utire ni urima haha uthiothe aria makuaga twana na ni ukorora taruri toria marathi makuaga ukorora hau tano wakora mundu taru ni ngari-ini yakwa ri ingigukora ho lift ni ukuingira no ingigukora na ngo na mariguri na batari taru tukorwo kiuma gicagi na mundu arakwira thi Nairobi akani akangia ukora indo iria nacio ena bata ena nguku nena nyau akua ndu wa mwari ni endete tunyau muno nene irigu na bebe kunjirwo na kiwaru serious riri ngari-ini yakwa iguikara no uria umo toweri ikira tuthie kuguo tiothe makuagwo oraga na arume korora uyu ahana ata ugakuwe mundu no mukuwe na ngo ni na methina musaimo ri mena kimanu watoma ri ni makuwite muiritu ndimwe mathie magathiuruke kundu kwa miti ya makabura mairite ndeka hi ni atahora muiritu augire no ndariuma nginya ri kinyo kwao kundu kwa miti ya makabura rino ukuwe mundu muguruki na ni wega gwira haha na ngukura in the full glass of a camera ate kuri andu makuagwo ni mundu wagirire kumacukithia when you sense your life is in danger nguhuthagira we tondu cio tutigutinana nao tigana nao ingikuikia wewe muthoni tuthiathie kana twendane I notice to see maisha makome in danger. One ni icera riaku aria uceraga nao aria mukaga nao aria muthia nao kira wenda gukena nikio kiu giki ni gikunjira haha ni gukwe turakua ona no wagirire kurora ona mundu ugori ni twenda-ini na ni twikite no he handu ino ndacari ndirakirika ehera shukisha mizigo pana tabia nayo ndo ko police andu for what for your death bana andu gutiri kindu ure manyita kama kandika story ya mundu ndo makamandika kaginya ya muku euro je karikitwo muceneneko ka euro je kwa hindu na mukuya nani uraceneneko ciake riu atana watu lakini weka mizigo chini no ngithikiriria maundu mau ni gukorwo urerwo ni nie from my background na from understanding ati mundu kuigino maturo mini makiro maria makiragwo ri tutaru kwaria fiu to digital atuna hinda riega no ngihikio ri kwari no ikarage na nguo nguhi mini skati bere ya thogu no ikare hau gite-ini na tutaiti ndingihota he tutaiti tuhatumia mekiraga memeci tukoragwo turutaga tari contours cia mwiri wake tondu hatari hagathe tukuma na thutha uguo kahana tari ihu ria muromo no ihu ria tundagirwo uguo ri aibetwo na thutha uguo haha cioro cicorete piu handu he mwiri wake haingiru thiini gataiti gakaingira uguo waconyirwo yothe nja gakauma uguo na njikariro yake ore hana igoka na guku mbere hakuhe uthamaki-ini ukona no takaguku uthamaki-ini naguo ni wahingurwo no wonekane yani na iguru na baba wanyu hau kweli baba wanyu arorage contours ici. That's very shameful. Kaguku on behalf of the rest, shame on you. Uroni avogu iguku ni ari yake ona kono wendete taitu imuci nduhecuka kaguku gauri gakenena no hara demarcations ire uratua baba wanyu ni mwana we ndaramenya niki uramuoni unafikiria arone kuri kumwagira thoni. You should not do that. Yes. You should not. Oh my. Indeed. Yes. Maundu tutu tuthite tukirekagio. Yeah. Athuri na aithingi ithitu. Rĩrĩa makera thĩinĩ wanyu tugire tweria athuri
na hagegua let's have fathers. First Corinthians chapter 4. Yes. Tathome hau twire andu aya kaundu. First Corinthians 4 verse 15. Ni undu atiri. Ona mungikorwo muri na andu aingi ta 10,000 akumutwara mukinyi hari Kristo ri. Tarikiri hau mso. Kahega kwa kana jerire iratiriri. Karakorire ngiona nyamu icio cia cai. Karajira atiriri. Ndio yule BBT. Damure nani? BBT. Damure na muitua hivyo. Uliambiwa na nani? Ni yeye niambia. Ate oye BBT. Mashani BBT. Yake jetage anti nice. Kagereti ure ne BBT. Now BBT. Yes. Turauga atiriri. Ati nagikorwo inyuĩ no mukorwo na andu 10,000 kwaria ma gite gike nini juu ni gikaragirwo ni andu aingi muno makiri wau maco ino gwaikarira ngi matope ni aroka haha ati aikarire hangi hwaine samani sai muno rikorwo guku kata rucio taguo you see ni ni nguthie ngoka guku ringi wiki ingi but let me tell you kiria wagire kuyuria ni riri andu cio marikitie gukana makaigua ni andu aya itu othe ri are we getting what we need tondu Biblia yuga atiriri in my Christian counseling or biblical studies if I apply any na apply philosophy na apply emotions na apply maundu maria mothe makoragwo thini wa mundu na mecira ma mundu ngoria atiriri ati mungikorwo na andu 10,000 makumutwara nginya mukinye he Kristo Biblia githungu yugaga if you have many advisors when you have many instructors who can lead you to Christ instructors advisors and speakers ana mekumshokaneria mamutwara 10,000 ati ma ni mukoretwo nao hari ahunjeirie muno nini hujitie muno utwaritie muno no he andu kiraga Biblia ine andu marabatara kuigua maithari mutire namo maingi one cokera ringi riu thome itego gutinia urikia statement kere methome yothe kuma kiambiriria ni undu atiri ona mungikorwo na andu aingi ta 10,000 akumutwara mukinyi hari Kristo ri maithari mutire namo maingi amunie nie ndatuikire ithe wanyu ndi thiini wa Kristo Jesu ni uria ndamuhunjeirie uhoro uria mwega tacokera hau hanini kana reke tucokere na BBT ati mungikorwo ni muri na ni sawa amera Paulo ni sawa mwina ahunjia aingi atarani aingi instructors aingi na ni makumukinya gwe Kristo no riri mutare na maithe fathers are missing na ni kwenda ramagwa mundu agiro gwitwo father mamenye we will call our Catholic fathers all time na ni areme spiritual fathers ta Dr. Kibarabara gutura ndimetaga my daddies my seniors na ona mtu ta Bishop Pius Muiru I always call him my senior na ndakurire muthuri ucio ni ndoka ndajiririe kanitha na revenue wanyitire wega na kunjita kanitha ona gutuma ngone kana TV ni guthie Maximum Miracle na ni wandumire South Africa ona gutuma Rustenburg purposely gaujie I have those people ati mungikorwo mutire na maithe kana ni guguka generation itatite maithe aria marumaga manyina na maguragira thuri maitho makumanyarara na gutebania aria mekaga uguo athuri aria membere kuma mwarimu they were elders ora wakararirie mwarimu yaguthire athire acifunzwa na mamake ufunzwa na ulimwengu ni arakanira na maithe agitota kimwana gikikeugira ati kio kikirite inginya nyina kana ithe kunora muiki wothe wanahika akaima ciari giteo akaima murume giteo ugathongomana muthuri ona kikana mundurume na mutumia wake ena parameters na demarcations cia kuga mutumia ucio egiteo gake kiragiro kuona onake athuri matikira monopoly no mara fatara guteo no ona even mutumia muraciara nake muyo elders muteye you both elders no kinya munyitane no muteye you work together na ni njugaga wao muthenya uria kona nduragio kiuria wamenya niguo muthenya waku ateri gucoka teri taru we ni nguhoyagira muno tondu no nyende ukagia na mundu urakuria muthoni wiku wakinya thicio niki wathie kundu guthikigari acha ne ngakwirarira guthi no no ngikira micamo hotele mundu ukuragia ndagiti gukararia kana gukubinga no mukiuria kiu no koroka thaa cigana ukinya no na kiu iyo niyo ikoragwo control ya hakiri cia mundu barathie toragio ni matamu naguo watho authority area under you authority spiritual kana rightful you are good arume aria manakorwo ati ni mutumia kwa ndajuragia ona ingienda kwa guthii ona ingiaga kwaga kuinuka ona ingiaga kwa ni ndiaragia ntonginya ndimwire ni ndiri mwana
na nä manjigua manyendete harä a må ndä rathire kå gå ra gacati handå nao maraingä ra kå gå ra rä u nä tå tikioyaine niä ndagå ra tå cati twakwa ngä geragia nao manjia kwä geria twatu arå me nä ndirarigå ndiramenya nä a no megåkomete makä aragia stori ciao no kuma hau matiraria no guo maregeria ndäreuria karä DCI andå aya tå kå rå rä maretua tani na mokire makä guo matiraria rä nä hanjä karä a moha DCI cia Kiambu ndenje kwä uria kä nä hanjä hä ti ingä batara kå gä rwo nä DCI ndarora mä thire yakwa rä ndirarä karaå ndirarä karaå niä ndirå ndå njugä te thutha å yå nä na ndirä bado no kä rä a nä njå ä no niko kandi Nugete hau ogopi. Nugete ti ogopi. No boy iria ri. Ciona nta kuma ira njira atiriri. Munene. Nona shati ino. Ndamithiro to ne ogukorio kigeria. Wow. Kimuria kayo njui. Ne kwe muno. Arario kahora gwe muno no ne kwe muno. Tukuonire kyogi ne twakira. No gacati gaka ngogura ni undu waku. Ndamuria umenyeire ko. Nona wakiruba. Mageshari. Haria matukinyetie tu athuri. Wira wakiruba. Wow. Utiri shuigi. Yes. Tukenete ta magesha na moria niki tondu so iringi ciothe arume ni mahuragwo na marumagwo na marajura speaker ingi muno maragie maredi ni mau mako akunina mundurume maruga no haha ndemera yes ni desawa de mundurume ena yo salafu hime mimi na bendo baba unabenda baba hiyo ni gwe niona ndo majabage uturu ndoki majabageria no ugwe akina mama gao ni maragie to na cio riu twena tresi haha na kaire tukaga twenawe sisi kuna mama uko na wa mama na mimi napenda wa mama na sisi tunapenda wa baba. Thank you very much. Tira majabia yes boys yore ila geniri muno kuona ate they are noticing nie na makajira ni wikaga wega ithu turi athuri riria tukeheria andu acio tumeherie piure inywe ile turu ona nyahereti inywe mugituika athuri ri ni mugakinya hando girl child amene kindu gitagwo male to ni kindu gitahuthirwo wega ni kindu gitindekanie now mundu uyu ugwitwo uraria haha Paulo ri arauga thiini wanyu afafa kingi it is my call for anyone when a capacity to become father you should be a father todo ado meto father is not characters hapana the springboard you know to discuss fathers at the character asa aya ni ndo mundu akinyaga akaruga niyo makwiraga njira urathitiga nayo ona muhito ucio rukambe kuhita nikio ngurie ndarega gutuika bishop akibishop tene to ndenda ukiria miaka ira ndina yo riu kirore the 53 ndire muthuri riu ona thuri no majerejere ito makindumire ingi kada korana cio senior sire nego magirira nyama na mai but for now I have the capacity to understand kwionera na kumenya maundu ugimaretie muiritu urithitie ki no qualify wira ki bishop na kuri nywere mu chena chakwire gukuthiri hura wira muhuthu ukokahora utana momora kuri ugakinya no utana menereirie kira gigoka gwaku to kiuga meneria ru togotire mwana mwaganu tire mwana mugima gutire na majuire wa mwana kwa kudara mako kana PC muiritu akwa kana icohe utakinyite hau ri hunja we no demonize maundu mau muthenya moka gwaku mundu haira topic icio ndo ciaragia ringi tondu murugu uria kumira hana ne kurigo no uraugite no mwana hana maundu mau mundu atinagira namo walk fast wakinya hau no kumenya now athuri aria matoragio kauga tanora gukorwo te ndukurio umako kana I mean ondo kurio umako kurio tere ko hana atia niki ko katha cigana no na maundu mau mangethira ukaga wenda ugeka freedom kau mutino wa barabara ni ukuhetie horone ngari we muriu kana wike accident murimu ni ukuhetie ngemi ciumaga na mucii ona korwo guthiaga date athuri aria angiona magithi kwa njui ya njari ni mahenagia atumia endetwo gwitu wira-ini na nigo kuri tugwikuri tu hanina ndecie tuguthumbura na munene ucio mama kauga ngai ni agotware ngai na akumenyerere tondu wahithio wira-ini wa rumeri no gutwetwo wira-ini na hau mathie wira-ini ari no turite metwo wira-ini tu wa mbere nda kurira magitwo mawira Nando kauga ndoragio kabo muhenie you know sometimes then you have philosophy get you got don't use lies don't use truth where lies can do better ona mutumia korera na muhiki ugura yuru komorate nyaje ritigana nie ona no mundu mukatawe we ni gukura akua you are committing suicide ukiguthukirwo ni mama we na muhiki na ni wamwona ni uyu guthukira iniro ria muiritu ucio no rege nario akuri ni kimwe ekuingiragwo ni muraru ni gudimu yitete ho dai akori muraru we waikoroka na stairs icio waikoroka ogwo niguo
kumunyitete wow ini ona wena wikora no nyitito orio ni kiuge ni ihwa rira guthinagia ni ni ngia ihwa ini oro ndangikararia no ndugiaga now better than gukira matharau na rudeness. Ona Ibrahim akiugire Sara ni sister yake ni akioragirwo Abimeleku ni ona Isaka no kugire ona my sister ni amakioragirwo ugithikuga to meet my wife acha na kwendera ndotiga gutindaka ukianirira maundu maku ciana ciaku atumia aku mutumia muritu ihure bicha cia ihure cioni raini mutumia wa kando mutumia kando ni raini kana waciara oni raini wathi thukuru wa ni raini maundu mau very suicidal very suicidal right tuturaga ni gukira reke njoke ciugo ini cia home stretch 5 minutes home stretch no ri mundu wothe ungiririkana Job chapter 8 verse 7 ni twathomire uhoro wa atiriri ni wega kuragia athuri amatuko ma tene uria gukahana orokorwo mundu gwitwo my sweet master here senior agidorera kamuhari kau no ndigachambue in a supersonic speed to deliver as he is looking for that denako akiruba no nyende unyite speech and talk we no make Klaus hado na ndora marenga gatonya mutwito magekira online no matini hau at I'm saying when the purpose is not known abuse is inevitable. When the purpose is not known, abuse is inevitable. Abuse is inevitable. When the purpose is not known, abuse is inevitable. Done. Ungiaga kumenya gitumi kiria gigwikika. Kuhuthirwa uruwe na kuhuthira na uru is inevitable. How do you have them? If you don't know any purpose, na do what to do or what purpose, no gakuwa ni agdo, kana gakuwa ado. Abuse will happen. I have left in this status because of I fear abuse. I have weaknesses like any other person. Nede gorora akaraga, maitho mamenaga, ona moko marega kugeithania. But in me, I look for the purpose. If purpose is not known, abuse is inevitable. Now, muthuri akirora hau ri, erauga ate athuri anakoro kebeli gaku ona gutuika kiambiriria giaku no kinyinyire thutha waku ni guthegea ugathegea muno. That's a good speech. Thutha waku ni guthegea ugathegea muno. No ta giki atiriri uriririe uhoro hari marika maria matene uriririe uhoro hari marika maria matene ukirumbuye maundu maria matuiritio ni maithe mamo thitha hau mso atutuirie otuirie thaici ni ngitiriria andu magutari ni makoragwo moi my integrity you see na ni ndira hunjiria andu na ni wega andu guthia kundu mararirio ni elders just come to the church. I invite you even if God will not be there come with the God that you have you know hota guteithio no waku kandi ni okoro gutire ngai some people have said no o moment gutire ngai na makamuona ni matuteithie na ngai ucio available ni moke tuthome nao tukomahe chance matwikirire ngai na mona ni hetu ngicenjia ri we will also address the issues we will also address now what I would love to do is 2 minutes ngai atenge kuruke mbiri yaku ni kinini na kiuru ngai ni agatumothege ikuruka ukianda oria athuri no ta giki atiriri uriririe uhoro hari marika maria matene ukirumbuye maundu maria matuiritio ni maithe mamo amu ithuĩ turi oro amu ithuĩ turi oro andu aira tutiri undu tui ni gukorwo matuko maria tuikaraga guku thi mathiraga o ta kiruru ikuruka hau kianda hena uritu munene muno acio ithe matigituruta makuhe uhoro atigithia thuri acio tamakikurutia uhoro makwira uria kuhana uria kuhanaga no president witu kono ikare na thuri akwao agikuyu okabi amiru aturukana athuri no mamwire thina uyu waku wa kurumwo mbere ya andu waumira no nginino atia ti bara na ti gas na gucokaniria tikutoma thigari kahure haria athuri mahoyagira aca ni gwita athuri ugu kurarunganitwo ni akurinu State House ni no hoe ete athuri ikumi aturukana ikumi ajaruo athuri yanake na makamwira tondu athuri na mararia matiaragia na ukabira aca athuri na kihoto na kuri muthuri mukabi ndungi gutha mundu eho na ndungitema mundu eho ona mirani yo igituha ituhaga etereire sigino ona ngiruma ate na kiacio muthuri ikana move na nikiona magitigira muthuri haha iguru ahutagio haha aina mirira ahutio haha ukanjuria na wandike hau ni ngakwira niki kiu I will teach you rikorwo ni nie
ici haria nginyite kanitha-ini I always sit down na athuri angi manarani makanitha na athuri akuru nini nguma gwakwa gathikinya kwa Dr. Kibambara na guku gacie tugaikara muthenya mugima ngita kumenya revival yathire ku na yokite atia thina wanyu ni inyue baba ni Dr. Kibambara kihunjie ndiari muciaro you see na nio ma establish revival na Pentecostal churches in Kenya kumuria niki tureka tono tuje kuragira andu githakari ni tuje kuhingithia andu kuhinga gutagirire ri tugwika atia tono twendia maguta ngaoria muthuri ucio gwathiaga atia ungikora hau kianda ri atukoria athuri acio atiri irura no rikure handu hatari mai ni ithanji no rikure hatari ndoro turia kiuka njuria tukahanganjia nakio mini hwayo athuri ni macokagia andu raini riria mukeherio pillars ni mwathira akirumba thaa ici ungiaga murimu na Ngai agukugitira nda yaku yo ciari ni guthi nginya miaka ya menopause no ungirara hanini ndagitari mathi marute uterus we na guciara no wathira ta we uri spiritually ni andu aigana marutitwo mahu aigana marutitwo uterus aturahe idea ya business no uterus ni arutirwo arutirwo ni coguo arutirwo ni arogi arutirwo na hini hiana no kegurega kunja kanisani na we talk here talk more I have time agutikora advert na ha tuwira nturetha mbeca ndumewira tuwira tuguo no hara ni gukwira ataha ungiruto uterus spiritually uterus ni nyungure ya mukagira mbego cia guciara ati we idea we umaga haha ukakwira rwanda gakuona ko iyo ni uterus Ngai akumenyereire ati odi bet kambu ni nyingira hubira ngakora ifao cia farafara ngumari ungenda kuguthura uterus yaku arute nigetha mirango ye hingike arohoto thina turaje agirohoto kanio pio ucu utaga ndu mahu now tugeria horo ucio ri ati irure tikikura handu he mai ni kuga atia mai maya mathie ku ndoro no yathie ku athuria no mangitwira ndukarute ihu ndukarege oguo tigana no oguo aya turatambura na keitu aya marahoya kura na kuma ndete nyoro na anake aciangi othe kinya ngogoyo now we want to pray for them na maikarage thi na athuri makirwo na haha ri tiga kuri muthuri cio rwastandiki ugure maciaritwo naguo ni muingi gukira mburi tiga kurwo ni gathuri na muthuri no akuhonokie muthuri mwene getha ngurikirie ri 0 minutes 0 minutes ri augire atiriri rucini rumwe muri ukite akamura baba ndenda guta muthoni muthoni uriku uyu wa Rogers ndahikirie niki tondu ri raigua makiaria magecari bado nitamena kaundu na muthikavu ucio ne nyonete message ni the message tironire na ndona marera na ngira rikita na I love you na nginya radio ni mera na hau I love you my darling best darling best mwanake ni agurukite na rera ithe no nginya athie niki ni akometwo na kenja kimurani sawa ni aguthie no utanathieri reke njuke agithi kwa ago andu aya riu ti aturumaga ti atukacite aria oni maundu ketuge kwa mwoni maundu aya mahithuragia maundu kimura ndagitari mwana wakwa arenda gute muka ni undu wa muka nake kuma na nja ndenda wiki oguo uke ni nguthinja no woka waruta magongona uge atiriri atumia acio akwari mwana acio akomete thi tondu ngumura akora akomete ri mamuhe nyama riu magiukire ri na watumia acio atatu 3 bob 3 bob makinya hau mwana akomete gikunia-ini kirwa-ini mugo akiruta indo akiruta maundu make mambogo ageita akiuga mbogo na ikomire yauga atiriri mwana uyu murimu uri naguo no aromirio kanyama ne nyina wanyu ao inyuothe atatu uria nyina amuhe mwana magithi kwa mukiro titoguo uria uwi kuma rira hikire gwa gathemba ndari arithia mugunda wa muthuri ucio mugunda wa muthuri ndoro tonya numira hatire numira hatire ndoge ni marare ho akro ahutirie mwana no gukue komurumithia uguo no gukue na mwaga kumuhutia no gukue hatumia makirorana ginya nyina ni ginya nyina na nyina munini yothe dake mwana ke dakometa ha mena ithe 0 minutes na ithe ana muthuri makirora gwa nyina wa mwana ona ria neje kuruta rurimetwo ni akuchitwo mwana ni agokua andu aitu nyina mumuciari ri no waririe ni tha cia muciari akira murume atiriri kire ndagitari ona waremwe ndangimurumia ona waremwe tu ndangimurumia ucio no waremwe waria a maingi matiraria waremwe ni warete tanari ni waremwe ndagitari no weherie watho wa mbogo yo ucio wakuga mundu tareka miareria ingerio mwe ere waremwe era mbogo nde haha waremwe
anokia Muriu makrenda itaria bai mugire kumwita mwanake agikiriria kirio Muriu ndirayonera wala ginya maitoguo wale mwe koguthi ucokie mukanyomba tigorimu ino ni Nairobi tigorimu yukome athie kemo coka nyomba no ni mwe giki gituraga giothi githii gituire githerete otayaga mwe ni kuthingate atatu Muriu wega kuja kamwe na matire marani dinda sasa na accountant ritu kare tukaberia irura rikuraga maine na iranje na tutikanire pillars tugekora mutaro. Thank you. Toikara na thuni tukamenya undu ninapenda sana. Thank you and God bless you. All the best. Bye much love. Bye.